Shetani ashindwe. Nejoe ne daeti baby joera ne Satan waeni nejoe ne daeti Shetani ashindwe. Oya sasa kwa ila kawaje ni rwimbo ni remix ainete rwimbo original rwari rwa kada itagwo Boni Mushoki rwimbo rwitagwo ni joe ni dahetirie. Very nice. Chana iria twitaga tongue twisters ateke joera ni Shetani waenirie nejoe ne dahetirie joera Shetani ashindwe. Oya satai nyanya riwe gekinyia dakika 19 guku ari kwa Inoro. Good morning. Ndirehoka no rathie na mbere na gwicariria tigiti waku kuria kwa Mpesa Maisha. Ndirehoka ati muturire waku ni wikarite wega. Ni uraririkana ati kiroko giki kia umuthi kwina mbia mbeca njega makiria kuria kwa Mpesa Maisha. Kiria urabatara gwika no guthie tu ugure tigiti waku nacio mbeca icio korwo giikara we nacio. Paybill number ni 525241 account ni mwekere kiugo Inoro. Tigiti no ashiringi igana mwatengeneza maisha life yaku yambiririe na ikorwo njega na ikorwo ithaka. Thikiriria uria ngukwira mundu wa Ngai rucio kiroko guku kwa Mpesa Maisha kwina shiringi milioni 3. Mwarimu mucio ni agakorwo gikunengereria 3 million Kenyan shillings. Milioni cigana 3. Kiria urabatara gwika ni gukorwo wibangite tene ugakorwo ni woite tigiti waku na ni wibangite oro wega wi sawa. Ni tondu wakorwo ni ugukorwo wibangite maundu maku na mo megwikorwo me mathaka na megwikorwo magirire o kwagirira. Thikiriria kiria gwika uguthie haria paybill number wikire kiugo Inoro na guo tigiti ugure wa shiringi igana rimwe wona weka uguo maundu maku na mo makorwo me sawa sawa. Riu andu a Ngai ri tarekei tucoke hari ndereti ino twinayo muthenya wa umuthe. We wanafurirwo ni mwendwa wako no ona no utwire atiriri we wanafurira mwendwa wako toko hindi yakinyite ugafurira mwendwa waku view nikigethite na mbere ta twire tuigwo uhoro uyu wanamufurira kwathiete atia 0722200720 ndienda kuigwa kuma kuri we wanavurira mundu wa yours wanamuvurira bwathiete atia arabu wacuvirie uhoro ucio namna gani 0722200720 0722200720 ndienda kuigwa kuma kuri we 0722200720 thimu yoni. Hello. Wewe. Yes. Okay, waisa baby. Ni kwega view turaria nao. Nikopa kuweta Wanjiru. Kabisa Wanjiru reke tugwite Wanjiru. Nikorangu nikuwita gente igoko yako bizekedo mushwako ni rathirire. Ati nduraigwika wega ndiramenya kane haria wikarite kane kuraihereria thimu kane atia. Mushwako ni rathirire. Oi pole sana. Na ndaigwa mutumia ucio ari mbere yakwa. Ndaigwa riu ona kaba ngihuruka atari eterere mwathani. Otu ni tani turakite musinda kai 11. Na muthuri waku. Mwaka mwana wakadara. Na finally. Yani ni jato utenijua yake ni mutinja na tena turaga kinga. Ani kwa mudu wakwenda guikara gwa thongi guikara gwitu. Gakimuria kihuoni kiya turuni dikire muhida teniga murafiria. Riu wona kenda guikara gwitu yani ndigwa kene stress ya de gutesa ciana cia koya akajira ati gutire jogwira girathia ciana. Akalega gucirira. Nigira ndirahadite mikorofia mingi muno kuguake. Na nirigurwa muco nigira aragururirie ja na akiraga muico arahikirie. Aramuzikia. Aramuzikia na kundirie ja na muico agutira cia kwaraja. Pole sana, pole. Abewe compose, ma'am.
abe otige kurira riu kwikora kuruta ndirenda tu onekana ngoro yakwa ihorereri uria ndiraigua ndigĩtie tu nĩgetha ngoro yakwa ĩyo nĩ biũ ndiraigua ruo gũthukuma nditaga nĩgetha twateithie mwana wake peke tondũ iyaga aranjĩraga ndĩmatigire mwana na mũhiki nĩmekũrera mwana na nĩ ndĩragĩte kũrire ngĩta mwana mĩaka 43 na mĩaka 9 nĩtũraikarĩte tũtekũgĩa mwana no rĩrĩa ndĩrakinyire kũgĩa rĩrĩa ndatuĩte itua rĩa kũmũhĩrĩra rĩ akanjĩra mũciĩ wakagwo na mathĩna maingĩ akanyũmĩrĩria ngeyũmia oro nake ningĩ no arabu ngona aranyenda rĩrĩa ona ndĩna gatũbeca igũrũ akanyonia mwĩhoko wa ũtũũro tũkahurũka ningĩ indo ciakwa ciothe nĩciathirĩra gwake macini cia nguo cia kũruma rũĩ nĩndĩte wĩra wa kũrĩma mũno nĩ ũndũ wa kũrega kũgũragĩra ciana indo ngekora rĩngĩ macini nĩndendia nĩguo rĩu nĩwona rĩu nginya gĩtĩ kĩa nyũmba ũkona rĩu tondũ nginya ndĩrona ndĩraciarire maratekereria hau na nyina andũ macikĩnjarĩria yani rĩu nĩwa ndĩratigĩre mũtũmirwo twandia nĩ gũtara atĩrĩrĩ mĩkorobia yakwa ĩrĩtuagwo nĩ mũhiki ũguo rĩu nĩngĩenda ateithie tũmwana na thomithie ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ nake na maikaranie nocio mam ũndũ ũcio ndĩraigĩrĩra na kũgwo nĩ gũkua kanũrĩ kũu ndingĩcoka no kĩranjĩkĩrĩra kũgururia njoguo ona thĩci ndĩraturwo nginya nĩ kũgũrũka arangucie tondũ nĩ kũmũbatire rungu wa metha nĩ mũtumia ũcoka nĩ kũmũria nĩ ahoe Ngai nĩrutĩre wĩra na moko make nĩguo nĩ atige nĩ ũhoro wa mbugi nĩakĩwena pole sana mam na ndehoka nĩ ũrathikĩrĩria tondũ ndĩrenda gũkwĩra ciugo cigana ona mam ndehoka nĩ ũrathikĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra ciugo cigana ona mam ndiũĩ wĩna mĩaka igana ndiramenya wĩna mĩaka igana no nĩ njũĩ harĩ o mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete kĩndũ kĩa mbere gũkorwo wĩ muoyo kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno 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 kũrĩ maroragĩrwo kũu mĩciĩ ĩyo na kũrĩ marathiĩ makegera ngero we wĩ muoyo ciana ciaku nĩ irĩkuonaga na ciana ciaku nĩ iriugaga mami witũ arĩ o muoyo cienda gũka gũcerera nĩ irĩkuonaga kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kerĩ angĩkorwo harĩ indo ciaku cikũrĩa na biũ biũ nĩ ciaku no ũthiĩ no kĩre cibũ no kĩnengerwo indo ciaku kĩndũ gĩa gatatũ ambĩrĩria thabarĩ angĩkorwo Ngai nowe wakũhete indo icio warĩmaga nacio rĩ Ngai nowe wagũteithĩtie ũhande mĩkorobia rĩ Ngai nowe wagũteithĩtie ũkahota ona gwĩtwarĩa na ũgakinya harĩa wakinyĩte rĩ Ngai o ũcio arĩ o muoyo wanyita mam Ngai o ũcio arĩ o muoyo na ti atĩ tondũ nĩ ũraumire gwaku atĩ nĩ arĩkania nawe aca hakuhĩ gũkĩra ũrĩa ũreciria kĩndũ kĩa mbere mam kĩrĩa ngũgũthaitha na ngũkũria ngũgũthaitha tu wambe ũcarie mũndũ wa rika hihi ikũrakũrũ gũgũkĩra ko wa muona wambe ũcie ũndũ ũcio nĩ ũkũnyihanyiha na ũcarie o ũrĩa twerĩtwo nĩ mũtumia watwarĩirie haha ũcarie mũndũ wa haraihu mũndũ ũtakũĩ mũno nĩ egũgũcenjeria meciria nĩ egũkwĩra oro kaũndũ then wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kwahanĩka wĩtĩkĩre nĩ mũciĩ waku nĩ wathũka wĩtĩkĩre nĩ kwarehwo mũhiki ũngĩ wĩtĩkĩre atĩ rĩu ũguo nĩguo kũrĩ then wambĩrĩrie process ya healing nĩ kuoya ihinda no warĩkia hau mami witũ onawe nĩ ũgacokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩ waumire kũu icio nocio ciugo iria ingĩenda gũkũhe na ũrĩa thimũ yaku yatinũka wambe wĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathire wambe wĩtĩkĩre ũguo nĩguo gũikarĩte na wĩtĩkĩre atĩ nĩ gwathire ũguo ndũkana wanyita mami witũ na wĩtĩkĩre ũcokerie Ngai ngatho atĩ wĩ muoyo ũmenye kũrĩ aingĩ maroragwo kũrĩ aingĩ mareyũraga kũrĩ aingĩ matarauma kwa athuri aya ao me muoyo ndũgetĩkĩre mũndũ agũthũkĩrie mũtũrĩre ndũgetĩkĩre mũndũ atuĩke atĩ niwe ũgatũma ciana ciaku icakae
pole na pole sana. Ndaigua ũru. Nĩ ũru mũno. Athuri rĩmwe nĩ twĩkaga ũru. Ndikiũĩ rũgano ruothe, no ningĩ nĩ wega tũkamenyaga atĩ ona atumia nĩ marĩ ngoro na nĩ maturagwo. Hello, Inoro. Hello, sir. Yes, kwarwo atĩa wĩ mwega? Hello. Ndĩrenda kũmenya mũtumia ũcio. Ndũraiguĩka wega, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩaria wĩ haraihu kana nĩ atĩa? Aca, ndakwa atĩrĩ. Ehe. Ndĩrenda kũmenya mũtumia ũcio waria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Niĩ ndaumire gwakwa tene. Ehe. Ndenda mĩaka 12 kuma rĩrĩa twatiganire. Na nĩ ndĩũmĩte tondũ ndaumire tuge njia gwetha wĩra. Ehe. Na niĩ ndĩreciria kwĩnyitithia nginya mũciĩ wene. Tondũ nĩ maũndũ marĩa ũreka no ũcokererie mathĩna macio gwĩ ciana ciaku. Nĩguo. Rĩu niĩ ndaugire ngũrũga mũno nĩ areraga ciana nĩ athomithagia nĩ mararĩkirie cukuru. Na ndĩ ũguo nyiki. No aikare kanitha-inĩ, kanitha nayo nĩ yũmagĩrĩria mũndũ. Mũtũrĩre ũgakũhũthĩra. Rĩu koguo nĩatige kwa maũndũ na ũritũ tondũ ko niĩ ndamoire na ũritũ na kũrĩa guothe yothe ndatigire na thutha nginya mbũri ng'ombe twakĩte. Nginya nguo ciakwa ngĩtiga ndaumire na iria ciarĩ mwĩrĩ. Nĩ mũndũ no ũgũrũke ũngĩciria maũndũ macio. Ũngĩmeciria nĩ ũgũte raini. Nĩ ũgũte raini na nĩ ngoragwo ona ndũngiuga kana niĩ ndateo kana kĩ nĩ ngoragwo ndĩ o sawa. No nĩ woire ihinda ũngĩkahile? Ndaire ihinda tondũ ndandĩkwo mũciĩ ndambire kwandĩkwo Thĩka no mũtumia twaikara nake nĩ anjĩra ndiĩkwo maũndũ macio no ithuĩ rĩrĩa tũthiĩ tũgacire. Atĩ ndingĩruta wĩra mĩaka yothe njethe indo njoke ndekererie mũndũ. Ndamwĩraga ĩhe na thĩna akanjĩra ca. No nĩ ndaikarire mũno na nĩ kũmũhe ũhoro ndamũheire thutha mũtheri wa kuona ũrĩa ndĩrathĩnĩka meciria. Na ndathĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa ciana gũcitiga. Nĩguo. Tondũ ona atangĩcigera ngero. Tondũ nani nĩ ngero ndakũgera. We ũkiuma kũu nĩ ngero endaga gũkũgera. Na njĩraga ndathiĩ akũyũraga no ũrage ciana. Haiya, no ndaika no wega wake nĩ onire mũtumia maũndũ macio makĩmweherera. Onokorwo oire mũtumia wene wahikĩte kũndũ mũthuri atabaga-rĩ. No makoragwo nake. No mũthuri ũcio nginya mũthuri ũcio watumia mũtumia ndakĩrĩ ahikanie. Onake akiririe ũguo. Ũguo maũndũ mũtumia ũcio ndaigua arĩ na ruo mũno no nĩ aikare kanitha-inĩ ahoyage mũno. Nacio ciana ciakwa nĩ ikomaga wega cigeragĩra moritũ tondũ nani ndirĩ mũndũ kinyia wene herithagia. Nĩnjethaga ciakwa no na thutha ũcio ngĩcoka ngĩũragwo ngoro nĩ mũirĩtu wakwa twagĩte na mũthuri wa mbere. Gĩtarika kũu tũkwarĩ gwa kerĩ ndĩmũithete indo ngamũtigĩra agacoka akauga ĩhĩ oye ice ndanjũĩ. Na macio mothe nĩ ndarekirie. No ũkĩmuohera? No kũmũrekera? Mũirĩtu nĩ ndamũraikirie no ndamwĩrire akĩrũmĩrĩra baba wao. No nĩwaigua nĩ akuire nginya indo ciakwa. Pole sana. No na rĩu bado nĩ mageragĩra moritũ koguo mũtumia ũcio atuĩkona tarĩ ũndũ ũcio aragera. Ngai nĩ ahotagĩra mũndũ tondũ nĩ njũĩ mũtũrĩre wa mũndũ imoko-inĩ ma Ngai. Na Ngai nowe ũkĩrigĩrĩria cia maica make. Nĩguo. Na ũrĩa ũgwĩka mũndũ nawe noguo ũgekwo. Ona yacomoka kwene gũthũkia nao no makarĩrio na ciana ciao. Nĩguo nĩma. Nĩgũthiaga koguo irima rĩrĩa ũrenja wĩkuĩte kĩrĩa nĩ ũrenjera. Nĩguo nĩma. Rĩu niĩ njikaga na ndithũkĩtie mũciĩ ndanyitĩrĩra. Na njikaga ũguo ndĩna mĩaka yothe na nĩndirĩria mũndũ. Pole sana. Na we nĩ ũrakĩiguĩka nĩ wahonire na ũkĩhona biũ? No hau hagũkwĩra ũkuaga kana nĩ ũkiragĩrwo rĩ. We nĩ wakiragĩrwo ũkiuma kũrĩa warĩ kana nĩwe wakiraga? Niĩ wandumbaga ngamũkirĩra. Kana twathi mũciĩ gũcira orio kana nĩ njaragia akauga ndiaragia. Tondũ niĩ ndagĩkiraga nĩgetha gũtione haro. Thank you mũno mũno, asante sana. Ihinda rĩega na mwĩre ũmĩrĩrie.
nä ngå mwä ra ona nä atå igua nä njå nä atå thikä rä ria madamu å cio. Asante sana, muthenya mwega, thank you. We maundu maria me thino ihiko rĩu mũndũ ũngĩ andĩka online arandĩka atĩ marriage is a scam. Ndĩrona mũndũ andĩka auga marriage is a scam. Auga hey, rekei ndĩmwĩre ihiko cia thikũ ici no Ngai tu ũngĩtũiguĩra tha. Tamaka no Ngai tu ũngĩtũiguĩra tha. Mũtimake andũ a Ngai. No Ngai tu ũngĩtũiguĩra tha. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega. Nĩ mwega. Ambe ũhorie karendio gaku nĩ karaiguĩka na hau thutha kana ũkehere. Ũhorie karendio gaku. Hello, nĩ tũrakũigua . Ũhorie karendio gaku na hau thutha nĩguo. Horia redio. Ta mwĩre ahorie biũ. Rĩu rĩ tũraria nao maitũ, tũraria nao. Tũraria na Muthoni. Muthoni, karibu sana. Rĩu Muthoni rĩ. Ndĩraigua ta wĩna kaũndũ ũrenda kuga. Ta kauge Muthoni witũ. Ndĩnako tondũ rĩrĩ. Tũraria ũhoro wa kĩhiko. Na kĩhiko nĩ kĩega. Na nĩ kũbataire kũrekanĩra. Na mbere ya mau mothe rĩ. Hello. Hello, ndakũigua wega mũno Muthoni. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ. Na rĩu tũrĩ ona mũthuri wakwa. Kaĩ ĩyo thimũ nĩ yanjĩka ũru we. Nĩguo kwenda ĩyo thimũ ndĩneka wega. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ a Ngai? Mũtinjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tũtigĩtie ndagĩka nini mũno. Ingĩenda ndagĩka ici ciũrĩre na nĩguo mwakĩrehe maũndũ maingĩ. Hello. Yes, wĩ mwega. Wega mũno. Tũkaria nao maitũ. Hello. Tũraria nao. Hello, ndĩtagwo Rosi. Rosi, karibu sana. Ndĩtagwo Rosi kuma Karatu. Rosi, tambe ũhorie redio ĩyo kana ũmĩeherere tu tondũ nĩ iratũgia, mĩeherere tu hanini. Rĩu niĩ ndĩ silent listener. Karibu sana nĩ ũndũ wa kũhũra. Rosi. Hello. Eherera thimũ yaku, eherera redio ĩyo ĩraria, nĩ iratũgia tu tafadhali. Rĩu nona hau ũguo hagũkira. Rosi. Rose. Mũndũ nĩ akiraga. Hello. Rose arenda gwĩthikĩrĩria redio-inĩ na hũre thimũ. Maũndũ macio merĩ matihotaga matingĩtwarana ta maka. No nginya ũhorie ĩmwe nĩgetha tũiguane na ĩrĩa ĩngĩ tafadhali. Hello Inoro. Hello Soy. Wĩ mwega baba witũ? Wewe atia nĩ Mũriũki. Karibu sana Mũriũki. Kuma Embu. Rĩu niĩ ngwendaga gũcangĩra reke njuge wendo, maũndũ ma wendo nĩ maritũ. Tondũ niĩ ona niĩ no ndahagereire. Gwathire atĩa baba witũ? No gũtigana twagĩtiganire no nĩ gũtigwo ndatigirwo ndĩkĩmũhikĩtie. Agũgũtiga nĩkĩ mũndũ ũyũ? Twatiga reke njuge nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ endaga gũthiĩ kũruta wĩra na kũrĩa athiaga kũruta wĩra nĩ kũraihu na kũrĩa twaikaraga, tondũ arĩ wa Mũrang'a na niĩ gwitũ nĩ Embu. Rĩu ndathũkũmaga na nduthi Embu. Rĩu ndakĩmũhikia kũrĩa ikaraga nĩ acokire akĩrwo nĩ kwaumĩra wĩra gwa kaũntĩ kũrĩa Mũrang'a.
ugituika riu akenjira no tuthamire tondu wira ni waumira tuthie Murang'a tugaikara kuo nie ngarutira wakwa kuo na ni riu tondu no ndoi Murang'a na uria wira urutagwo kuu wandu uria ukoragwo hana ukoragwo uri othiri ngimwira sandi kuhota guthie kurutira wira ku kundu kou no tondu guku no ndirendete kukuigira kawira na indo ni twagurite cia wira wake tondu athomeire Saruri ngimwira reke tuikare o guku riu muthenya umwe ndakorire agithie bata utuku kana muthenya rucini rwa rucini athie bata ngioya thimu yake ngiona madam uria wamwandikite kuria ikaraga uria wamwonerete wira akimwira we ukiona mzee analeta shida ama hataki kukuja na wewe kulingana na vile anakupenda, ukitoka atakufuata. Aoni ngekira ona ndia moririe tondu ndonire ndamuria none tuguthumbũrana atondu akiri o muhiki angithie wira ngithie wira ngioka thaa mũgwanja ngĩinũka ngiuka ngimenya gacapatu rĩrĩa ke kana nĩ ariumĩra gwetha mboga kana ndĩ mũrehere ngiuka thaa mũgwanja tũkĩararia ngĩkora ona ndarĩ na ũndũ onake nĩ amenyaga ithaa rĩa thaa mũgwanja no ngũcoka etagĩrĩra rĩu ndauma thaa mũgwanja rĩ oke acomoke arĩa rĩu kũrĩa ikaraga Mũrang'a mamũgĩrie na ngari kĩndũ thinacara hau tondũ rĩu nayo thinacara rĩu nĩ ithaa rĩrĩa keruĩte rĩu nĩ aramenya hau ndingĩoneka ndĩoneka thaa igĩrĩ thaa ithatũ niĩ tũgĩtiga twabangana nĩ ndĩũka ngũrehere nĩ ũrĩhũrĩra njoke ngũgĩre ũthiĩ ũkagũre mboga kĩndũ thaa inya thaa ikũmi hau thaa ikũmi na ĩmwe ndahũrĩire thimũ ithaa rĩrĩa twaririe ndanahũrĩra ngĩona thaa ĩmwe nĩ ciakinya na ti kawaida ngareke ngĩteng'ere ũkarore nĩkĩ ngarore nĩkĩ tondũ ndahũra thimũ yaga kũingĩra ngĩkinya nyũmba gũtirĩ mũndũ nĩ athire ndoria nĩ mbanderi rwagĩrirwo nĩ ngari hau na mũthuri wĩ ngĩmenya nĩ arĩa mamwandĩkĩte niĩ rĩu ona ndiarĩire marĩru ngĩhũrĩra best couple mwĩkĩte ũhiki wa kanitha twekĩte ũhiki wa kanitha na ngaraciani na ngarutu na ngarũgamĩrĩra na ngaruta indo na ndamahũrĩra rĩu arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki makĩnjĩra onawe ndũgakĩrare kũu gĩũke ingĩra ngari yũke maikaraga Nairobi ngĩingĩra ngari ũtukũ ngĩkinya Nairobi thaa thita ũkange matarĩria mũirĩtu twahũra thimũ nĩ mũteja twahũrĩra itonga iria onacio nĩ ihoririe thimũ tũkĩmenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩikara gũkũ rĩu thutha wa thikũ igĩrĩ nĩrĩo thimũ yaingĩrire akĩnjĩra rĩu maũndũ nĩ merĩ tũtigane kana ũke tũikare kũ gũkũ Mũrang'a na niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ na niĩ wĩra wakwa kũũthamia kũrĩa rĩ nĩ ũndũ mũritũ rĩu no twethire nyũmba kũ either twethe nyũmba kũndũ ta Sakana ũguo ndũĩ handũ gatagatĩ ariumaga agathiĩ Mũrang'a na niĩ ngauma ngagĩthiĩ Embu akĩrega niĩ rĩu ngĩkĩra Ngai rĩu nĩ ahe hinya tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũtigwo nĩ mũhiki nĩ agũtigĩire kana athire nako kana tũtiagĩte arĩ na ndagĩte kana hĩndĩ ĩyo mũtiagĩte kana na tũtianinĩte mĩeri ĩrĩ
we na kuma hindi yo athire ona mutire mweciria guthi guikara thi mwarie nä twageririe kwaria tũkĩgeria kwaria na aciari no rĩu nĩ ta ndonire rĩu mĩario yake no kũniwĩciarani tondũ ndathũkũmaga kambia thabarĩ rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai rĩu wakorwo maitĩkarĩ matirogotagwo na ũgĩtigana nake no kĩrĩkania na ngĩrĩkania nake nĩ wahikanirie rĩngĩ nĩ ndagĩire andũ good nĩ ndacokire ngĩgĩa andũ na ngiuga rĩu wendo ndũkaige mũndũ ngoro mũno tondũ rĩrĩa arĩcomoka gũtigana ironda na hĩndĩ ĩyo wahikania-rĩ nĩ akwaragĩria rĩu ũyũ wagũtigire kana ona ndendaga ndeto ciaku nĩ anjarĩirie nĩ acinyire handũ akĩambĩria kwenda rĩu twarie ndĩreciria nĩ athire agĩkoranga ũrĩa eciragia tiguo kwarĩ akĩenda rĩu twĩke atĩa mũcokanwo ningĩ tũcokanwo no rĩu anjĩrĩire kũhũthĩra njĩra ya mami kwenda gũcerera mathĩ akendaga gũthithia mũciĩ na niĩ ndũ rĩu ngoro nĩ yahonire hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikanĩtie hĩndĩ ĩyo arathiĩ kwanyu mũciĩ hĩndĩ ĩyo ndirikanĩtie nĩ ndaikarire mũno itarĩ ndĩrahikania na ndĩrahikanirie oro rĩu 2022 rĩu mathĩ akahũragĩra thimũ akanjĩra mũndũ waku nĩ akũhũrĩire mwanja ti ciakwa agĩkinya handũ akĩnjĩra rĩu arona tũmũgĩre ngĩmwĩra we ingĩra ngambĩ ũmũgĩre mũikare nake haiya nĩ ũkũrakara niĩ nĩ ndaiganĩrire ngoro nĩ ndarĩkanire na mũndũ ũcio nĩ ndarĩkanĩtie nake tondũ wĩra ũrĩa ndutithirie ti mwega ona hanini thaa ici ngĩrĩ kũraihu mũno rĩu pole sana na ukirumie family ĩyo ĩngĩ family ĩno ĩngĩ rĩu nĩyo ndĩ nayo marumie biũ no mende biũ tondũ reke ngwĩre nema rĩu na andũ rĩu iria ciũkaga wake tondũ ũyũ ngoragwo nake nĩ andĩte na nĩ ndona bata nĩ ndũkahithe mũndũ mũtũrĩre waku na hau kabere ũmwĩre ma mwanake waragia mũthenya ũngĩ agĩthiĩ agĩcangĩra ngĩigua marriage ya kerĩ nĩ amũreheire ũritũ mũno tondũ rĩrĩa mũtumia amenyire ũyũ ahikirie amenyire nĩ ahikanĩtie mbere nĩguo rĩu niĩ ingĩmera bata angĩkorwo ya mbere nĩ arehe thĩna rĩ ndũkahithe mũndũ ũkĩambĩrĩria a new relationship ndũkamũhithe atĩ mwĩre waci warĩ na mũtumia au mũgĩtigana ABCD mwambĩrĩrie hau akorwo nĩ egwĩtĩkĩra mwambĩrĩrie nĩguo tondũ ũngĩmũhitha akamenyaga aingĩrĩte no akauma agagũtigĩra nguraro thank you mũno ndakena nĩ kwĩitũrũra ona gũtwĩra maya thank you very much no kĩgeithania kwanyu asante hello Inoro hello wĩ mwega ndi na Paulo tukaria na ubaba witũ ũcio na Paulo kuma Gatũndũ Paulo wa Gatũndũ thank you mũno nĩ kwaria na we wanavurĩrwo kana kĩhiko gĩaku gĩtariĩ atĩa kĩhiko gĩakwa-rĩ nĩ karũgano nako nĩko tũrenda kau nĩko tũrenda niĩ ndahikanĩtie kuma 2012 ndarĩ na mũtumia ũgwĩtwo Ciko na tũgĩikara nake kuma 2012 nginya 2020 nĩ mĩaka 8 na gwĩtuĩka ũtikĩaga ma kũyumbayumba mũtũrĩre-inĩ rĩu niĩ atwagĩcemania tũtarĩ kĩndũ tũrĩ ithuerĩ no niĩ ndakĩna wĩra arĩ broker ya minji rĩu nĩ ndangĩinire kagĩna ũguo ona ndiamwĩrĩte
na ngĩmũsurprise mũthenya ũmwe na ngĩmũgũrĩra buroti. No ũkĩmĩandĩka rĩtwa rĩake kana ũgĩkĩandĩka yaku? Ngĩkĩandĩka rĩtwa rĩakwa na ngĩmwakĩra. Tondũ naiguo tũtirĩ kĩndũ. Aca. No rĩu maũndũ nĩ ũgakora rĩngĩ nĩ mararitũha tondũ niĩ ndaumĩte mũciĩ gwitũ nĩ Nyandarua. Rĩu ngagĩthiĩ Naroko gũthũkũmia akũ. Na kwao nĩ kũu. Atĩ kwao nĩ kũ? Nĩ Gatũndũ? Kwao nĩ Naroko. Naroko, Rĩu tũgĩthũkũma. Tũgĩtindĩka niĩ ngĩgũra buroti. Kwao nĩ Naroko. Nĩ ndĩrakũigua biũ. Rĩu hagĩkinya handũ rĩu maũndũ makĩambĩrĩria kũritũha. Ngĩkĩona rĩu kũu nĩ kwao nĩ moyaine. Rĩu nĩ harĩa ndagũrire buroti rĩ. Next na hamamu wao, hakuhĩ na hamamu wao. Rĩu kaingĩ ona rĩngĩ ndathiaga rĩngĩ ngainũka njumĩte wĩra-inĩ nginya thaa ita cia ũtukũ. Akorwo na ndarĩ kuo nĩ athire kwa mamu wao. Arĩ na ihenya. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndaumire ũguo wĩra-inĩ. Arĩ na gatuthi. Ngĩkora ndarĩ kuo ngĩkiuga atĩrĩrĩ. Ndethi ndĩmũng'e. Ndĩmũrore. Na ngĩthiĩ na ngĩkinya kwao ngĩũria kana ekuo. Ngĩrwo ndarĩ kuo. Niĩ ngĩoya nduthi yakwa ngĩgarũrũ. Ũkĩgarũrũka. Ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra na ngĩkoma. Okire kĩndũ thaa 9:00. Ngĩmũria ũmwe kwa kĩnjĩra ũmwe kwa mamu wao. Ngĩatinda niĩ ndiamwĩrire ũndũ. Nĩ ngũthiĩte kwĩ mamu wao. Ndamwĩrire ũndũ. Ndiamwĩrire ũndũ. Niĩ akĩingĩra ũrĩrĩ niĩ ngiuma nĩ ũndũ wa maũndũ manene ma stress na kĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩikara gĩtĩ-inĩ. Ngĩhingũrĩra TV niĩ ndararia njikarĩte gĩtĩ-inĩ. Mũthenya ũngĩ rũcinĩ rĩ, ngĩũkĩra ngĩoya nduthi niĩ ngĩkorwo ndiamwĩrire kana ndathiĩ. Na ngĩthiĩ wĩra-inĩ wakwa ta kawaida. Ngĩgĩtindĩka wĩra nginya mathaa ma thaa mũgwanja ngĩigua wĩra nĩ warema. Ũguo ngĩingĩra ũguo mũndũ akĩingĩraga kũ ikeno-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩhutia yakwa ĩrĩ. Ngĩinũka. Nĩ ndathire ngĩmũria atĩrĩrĩ. Na hwaĩ tondũ ndĩrarĩ mamu wanyu nĩ amũnĩrĩte kwa mamu wanyu ũmũthĩ. Hĩndĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ. Rĩu ngĩmwĩra ũbatiĩ ũkinye kuo. Ũthiĩ ũmũrie ũrĩa ũthiĩ ũmũrie ndakwĩrire ye. Nĩ akĩoire magũrũ na agĩthiĩ. Nĩ akĩndiga hau nyũmba. Hĩndĩ ĩrĩa athire mamu akĩmwĩra nĩ ndĩrarĩ kũu hwaĩ-rĩ. Okire nyũmba. Agĩbanga nguo. Ngĩmũria athikũ. Kĩnjia hĩ nĩ ndacoka kwĩ mami. Tondũ nĩ ndirĩ mwana gũkae gũthiĩ kũndora gwitũ. Gwitũ. Ndagĩtire athuri igana ũna. Atumia. Na karũgano gakĩarĩ kahana ta kahamba kahora. Kahorera. Rĩu nĩ egũtiga gũcoka kwĩ nyina, nĩ ekwarĩrio. Rĩu nĩ ekwarĩrio. Nĩ tahorera. Rĩu niĩ ngĩona rĩu nĩ tũkĩnina mwaka ũngĩ mũgima rĩ. Ngĩona nĩ ahorera. Rĩu hakinyire handũ rĩu niĩ ndarĩ wa kwandĩkwo nduthi. Ngĩgũra yakwa. Tũgĩtindĩka maica tũkĩgĩa ciana igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ. Niĩ ngiuma wĩra-inĩ ũtukũ. Rĩu niĩ ndamũkorire na mũndũrũme gwakwa nyũmba. Ndamũkorire gwakwa nyũmba na mũndũrũme. Na nĩguo hĩndĩ twa ciana igĩrĩ. Niĩ rĩu niĩ ndarigirwo njĩke atĩa ona ndiethire mũndũ ona ũ. No ndaikarire thĩ hau nyũmba. Mũndũrũme kũu nyũmba ũgĩikara o hau? Ngĩikara o hau ngĩmũria atĩrĩrĩ. Ciko. Wĩna mawanjagĩra gĩtĩo nginya tũtanĩtie. Na nginya haha twakinya. Niĩ ndagĩire gũtua matua mena matua marũrũ. Tondũ rĩu ona ndambindwo nginya njoe kahiũ. No ngĩcoka ngĩona aca indo ici nĩ niĩ thũkũmĩte. Kila kĩndũ nĩ thũkũmĩte. Niĩ ndamwĩrire mwe na mũndũrũme ũcio. Moe indo, moe kĩrĩa gĩgĩake. Aume na thibiũ. Nĩguo. Na niĩ ngĩrakara nĩ ũndũ wa marakara ngĩendia buroti na kila kĩndũ.
na ngiuma tu na ngoka ngĩgũra gũkũ Gatũndũ. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũthĩ ũyũ ndaugire nginya mũtumia acio ndirĩ ndahĩkania na ngĩigua ndemena mũno, ngĩigua ndĩna challenge nene mũno mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga rĩmwe ngona akĩhũrĩra thimũ. No egũkũhũrĩra? No niĩ kuma hĩndĩ ndaumire kũu ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ. Rĩu nĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo hana atĩ. Ciana nĩwe wathire nacio? Ciana nĩwe wathire nacio, tondũ niĩ ngĩiguire ta ingĩhota nginya gũikara rĩngĩ na ciana icio, tondũ rĩrĩ nĩguo rĩngĩ ona nĩ mũndũ nĩakĩraga ũguo na mwana ũcio na mũikarĩte nake, ũkauga no ko mwana ũyũ ti wakwa nĩ gũciarĩrwo ndaciarĩirwo. Nĩguo niĩ ngĩtigana na mũtũrĩre ũcio wake na ngĩigua ndaiganĩra na ngĩhorera. Ũguo nĩguo rĩu mũtũrĩre wakwa wagĩikarire. Pole sana, pole sana. Nĩguo na Ngai tu agũteithie maũndũ nĩ ũrĩhota nĩ process ya healing. Ũndũ ũcio wekĩkire mĩaka igana mĩthiru? 2020. 2020 no ndĩrageri kũhorera igoro na kana no gakĩiganĩra mũtũrĩre. Mũtũrĩre nĩ akinyaga handũ na tondũ kũragwo ngoro ikĩhanda-inĩ. Nĩguo tondũ ona mwĩ mũciĩ hĩndĩ mwana korwo ũkĩrerwo nĩ baba mwanyu kana baba wanyu, wanaigua akiuga na ng'ania marakara moru, na ng'ania ndahana ng'ani. Nĩma so niĩ nĩ ngoretwo ndirĩ wakora kandi mũndũ ona niĩ ona marakana nyumagĩra na barabara. Nĩguo mũraka magathira tũkarĩra mũndũ magathira. So rĩu ona nĩ ngeragia rĩngĩ kũkari control, no ngakora yani ona ndathi kuonana rĩngĩ mũirĩtu tuonana na mũirĩtu akiri ciakwa ikahũra ũrĩa gwathire na mbere, o ũrĩa wekirwo nĩ ũrĩa ũngĩ. So ona rĩngĩ mũirĩtu tukaranĩri wega tukaiguana na ndamũra no ndĩmũhikie na ũguo no ndacoka ndathi ndakira handũ ndĩika. Nĩguo ona ndingĩenda na nginya rĩngĩ sometimes ũgakora nĩ aroka kũnjũria karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere, ndamũra niĩ ndiraigua ndarĩ serious. No maũndũ ũrĩa ũrathi rĩu rĩ kĩrĩa ingĩkwĩra ũgũgũteithia kidogo rĩ, maũndũ macio nĩ mahanĩkaga na wambe ũmenye ũguo nĩ gũthiaga ũguo. So kĩrĩa ingĩgũthaitha rĩ, mũndũ nĩ athia nona rika ndĩigua wĩ mũthuri mũkũrũ ũguo. Nosa nĩ 32 years. 32 years so hatirĩ atĩ ũndũ mũnene ũgũthiĩ ũcarie mũthuri wa kĩndũ ta 50 ũguo, na make sure ti mũthuri ũkũĩ mũno, wanyita ti mũthuri ũkũĩ mũno tondũ ningĩ angĩgĩkũmenya mũno nake nĩ egũkorwo na information nyingĩ. Rĩu wambĩrĩrie icera rĩa mũthuri, na nĩ mũthuri ũrona nĩ mũthuri ũngĩhingũkĩra mũkindĩrĩku good, mũtwarane nake na ndũgateng'erere atĩ kũhikania, ndũgateng'erere ũndũ ta ũcio, nĩwanyita. Wambe mũtwarane na mũthuri ũcio ta mwaka mũgima ũguo, na nginya hĩndĩ ũkamũhingũkĩra ngoro. Ona nĩ njendete na ngamũhingũkĩra na thaici no tũthiaga gũceranga nake ũguo. Good. Rĩu ena twana tũtatũ, ena family. So ona gũtuĩka ndĩkĩenda akĩmwĩra mothe ũrĩa gwake hapenire, ũkũmũtwara o kahora, thiaga ngĩmũhutagĩria ũkũmũtwara o kahora nene kana egũkĩhota kũhonia ironda icio. Ngai nĩwe ũgũcihonia, ona ti mũthuri ũcio. Kĩrĩa mũthuri ũcio egũgwĩka-rĩ, nĩkũhota kũhe advice njiganu. Yes, ekũhota kũhora. No nawe ũkĩririkane atĩrĩrĩ, marakara manene-rĩ, marakara manene ti mega ona hanini, nĩguo ũguo gwathire nĩ gwahanĩkire, matihanaine othe, koguo onawe ngoro yaku ũthiĩ ũmĩhũthahũthĩ. Thengiũ mũno, nĩweka wega nĩ kwaria, na Ngai agũteithie baba witũ, nĩguo. Asante sana. Thank you. We ndamũrie nĩ ngatuĩka mũtaarani mũkĩrega. Macio nĩmo mangoraga. Mũtiraiguire ngĩandĩkĩrwo message handĩrero achana na nderirwo atĩa by the way ira nĩyo nderirwo ndigane na mĩciĩ ene tuambie mambo ya kwako. Anyway, thank you very much. 22989 nĩ thake ndera Kenya.
kuria kwarembesha maisha. Paybill number ni 525241. Account name ni kiugo inono. Tigiti ni wa shiringi 100. Kamuthamaki no kaigoma uyu ni gikuyu waigire uyu turagio kia mucii ndwire ndi mwitigagira nakona ngumwereria nume no muthini ndatuambikwa waciarwo mwakinyokithie na tondu mania keithika no nginya nyumbure ngoro njitagwo Kamuthamaki na hamwe ndi bashara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩkũya wahiki no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Romo Karanja Nox Vira Cabro Hehete ndaigwete gũkua ũkuĩtwo nĩ motoka Yulia Kotaraamakai tukanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Sikenothia Geithĩria Tony wa Banda Slow Thika kana ũtigane nake Jerry wa Njiriri Akorwo nĩ ndoĩtene gwĩ ngoro ta ya Mariamu ndingĩohire na njamu matũkĩendanire tene ndĩrahianaga kapapi kaithĩte mũting'oe ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane Wambo Windrich Fashion Thika Lukuni ya Bobo Niwajĩkĩrire ngoma cia wendo itamenyanagia tondũ kiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũngore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene
manene Carolina Kinya manene Kokinyere tutwarane Mheshimiwa Sege wa Jogona Wito Kadara Papa Toma Moeteta Komasi yako no ihorere Weterera tutwarane Na wetikira twendane Nyota yawe ndinayo Wanyotanga kunyotora Danoga ukanohora Wendo witu ugesamai Matutho mageta ifuku Jiterera tutwarane Carolina Tigago kinya manene Carolina Kenie kinya manene Kokinyere tutwarane Jiterera tutwarane Carolina Tigago kinya manene Carolina Kenie kinya manene Kokinyere tutwarane Dogona deka Yes, rwimbo nĩ rwega biũ nĩ rwa Joshua Kamũthamaki. Ngwendaga kwamba gũkũbũrĩkia hanini no menya maũndũ mamwe marĩa mũndũ akoragwo kana marĩa tũcemanagia na haha wĩ mĩtambo-inĩ ta ĩno mũndũ acemanagia na maũndũ maingĩ and rĩmwe nĩ ũthiaga ũgabatara gũthikĩrĩria ndeto icio ciothe na ta ũrĩa gũkĩragwo mũndũ nĩ endaga gũikĩria kidogo rĩu thaa kenda ina ndagĩka ithathatũ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wokĩra gũkũ nĩ Koinoro tabarĩra ĩtagwo Racuria Good Morning niĩ naniĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Thank you mũno Tabeki mwakuma kũrĩa Nyeri aranjĩra aki aca kairĩtu gaka gegwĩtwo Tabekim kĩndũ kĩa mbere ũgwĩka Tabekim tiga guoya Tabekim harĩ mũndũ ũrĩa ũrarigwo nĩ kĩndĩrera Tabekim atige guoya rĩ aranjĩra aki hata mnafanya niogope ndoa. Juu mimi I can't stand kuvunjwa moyo. May God help us and the coming generation. Tunakupenda sana wewe ni mwanaume wangu vubarikiwa sana na uendelee with the good job that you are doing. Thank you. No ndugetigĩre kĩhiko ona hanini asa ndugetigĩre kĩhiko ũtarĩ wakinya hore reke ngwĩre ndũkamakio nĩ andũ acio mekaga ũguo ningĩ makio tu nĩwe we ũngĩingĩra gĩaku wĩke maũndũ ta macio rĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩega sawa sawa. Haya nĩngũheana kamweke no njoe thimũ either wenda kwarahũrana nĩ sawa rĩu nĩ twahingũra no wenda gũkorwo ũkĩnjarĩria o kaũndũ hike ngoro yaku tondũ ndakĩigua ta andũ we ndaigua ta andũ marenda kwĩitũrũra na niĩ ndingĩmũhingĩrĩria mwĩitũrũre so ngĩkorwo wĩna kaũndũ wenda kũnjĩra nĩ sawa. Hello Inoro. Johi. Yes, Njoroge witũ kwerwo atĩa wĩ mwega? Gũtirĩ na ũru. Aha. Rathimitwo nĩ kũrehe ndereti njega mũno tondũ nĩ omĩrĩria andũ aingĩ mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ thengio mũno Njoroge. Na andũ marĩona thĩna mũingĩ mũno. Biũ. No ũcio ũretigĩra kĩhiko rĩ. Ũcio wa Nyĩrĩ kũrĩa kwanyu nĩkĩ aretigĩra? Nĩatige gwĩtigĩra. Ũndũ wothe ũrĩ challenges ciaguo. Nĩguo. Na ũrĩ wega waguo. Nĩma. Rĩu rĩ. Itoni ndĩramuona hau nĩ arokire gũkĩra arĩ ho mĩtambo-inĩ. Cai nĩ ona akĩhe andũ. Na ithaga cai warumaga ũguo nĩ ũkĩre. Na arĩ mũtumia etagwo Cucu warĩ Mũrundi ũkũrĩa agĩire. Gĩthenya rĩ. Wakamũrina. Onake nĩaingĩre na njĩra Cucu nĩo mambĩrĩirie nĩo ndarutie kũigua tene kwa Inoro. Anjĩra mũtumia etagwo Cucu wa Karogi. Good. Na njĩra mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa na Rusa wa Twana arĩ haĩ wa Magana rĩ. Na gĩcũkĩ na mũtumia wake ana Rose wa njĩra rĩ. Magĩthike marĩ hau gĩa kanja. Nĩguo. Mwangu wa Njogo na Macharia Mũkũrinũ rĩ. Na Wakamano na Wakũmenya nĩ ngũmũiguĩte rĩ.
Mire wakajajara na mire muheci na ndenda ni na mundu gwitwo cari wa Ngorogo na Paulo Ngugi wake wa winiri ona magida wa nego muiguite na ale mayanti ule kule nyama mithire tagwo mangitwa ngare wa Thenya agitheke muno na andu ake go ini matogo cino wa Njoroge wake go ina wa Cira wa Njoroge na Mwangi wa Njoroge. Asante. Na mundu gwitwo witagwo Mugwa Bida ni na JM Menge totally moro. Ni matikirire kana wajema githogo no mutumia yake Mary wa Mbui. Asante sana. Thank you muno Njoroge witu. Ona ndakera niwe muno. Good, thank you. Na ngai akurathime ni video cio rehaga ni njega muno. Amen. Thank you Njoroge. Na zo akabaru ni okay. Thank you muno. Thank you Njoroge. Asante. Setagwo Njoroge wake huyo. Ni ndira gutiri mundu ndenda kuhingiriria fatatu no ukorwo wina kaundu no arahurane na ningi ona no gicangire ndereti no ukorwo he kaundu waigua utangienda karare omuthe ndingikugiria no ukiririkane guthie na mbere na kugura tigiti waku ririkana rucio kiroko kwina ciringi milioni 3 million Kenyan shillings bia ici ni ciaku when warabatara gukorwo wi muhari-ini wa mbere guthie haria ugura tigiti waku paybill number ni no ya 525241 account name wikira kiugo inoro tigiti ugura wa ciringi 100 na wona wathie weka uguo maundu makorwo me sawa sawa ndakwira ni kuria gwa paybill number eno ya 525241 account name ni kiugo inoro wivanga mundu wakwa maundu makorwo me sawa sawa paybill number niyo 525241 hello munene wi mwega baba itu ni twara mutongoria turaria nao ni nditagwo Mugwa Bida ni gacara ya Kidona karibu sana Mugwa Bida ni muthuri mwata wakwa etagwo Njoroge wake huyo uri no kwa wetagwo kihuyo etagwo Njoroge wa Migwi riake ni wa Migwi akendo wa Migwi wa ni kihuyo ni ndi ndari nyita riu gutara gitono muthuri tukaire muno no arikare yakwa ni ukuiguika ni mwamenyana twaine muno Njoroge muthuri mwega muno riu uri na no muthuri etagwo James Migwi no ao au kuitwa gacara ya Kidona ni udona takurugitagwo riri urugitagwo bushima ziko mamudu gitagwo Tito Thogo wa muthuri wa Marege kurugitagwo bushi ugo mundu etagwo Nyaika Makanika ri na mundu etagwo Ndenda ni wa Mikungi gukikana ku kwao niguo na mundu etagwo Mukurima wa Murungaru mundu etagwo wa Gaceri ri ira ciothe ni meguthingikiria nyama cia ngondu ku kwao niguo mundu etagwo Mwangi wao etagwo Mwangi maina maguru yani ri andu acio the binya Njoroge wa Migwi ri na mundu etagwo Mwangi wa Beni ri andu acio ni aratakwa thank you muno ugia na muthenya mwega no thabari kiagire Thank you very much. Asante muthenya mwega. Thank you. Hello Inoro. Hello. We mwega. Shohi. Uyo. Yeye Menge mlima totari moro. Iko wima. Limeli kungangali. Hiyo iko sawa kabisa. Utotwari tega ndere tie kuo muno. Thank you muno uria mundu gwitwo JM. Na nigira tabia tie gwitigira kihiko ndi agerie mundu ageragia bahati yake niguo bandu mothe ni guti undu waga challenge ini mundu ni aingire kuo apambane na giake tabi ni aingire kiharo eonere tondu na mundu othaga challenge arie kana agwe hatiri undu ungi Shohi wa ithabe riu urenda twarahure ubaba witu Kenya ambiririe na mundu ugwitwo Regina egugutotari handi ya store yoke ni ndaigua mundu gwitwo Kenyona na hau ni ndaigua mundu gwitwo Njoroge wake huyo oke njara hore Mwanjinga wa na mundu gwitwo Mukera na Nyambura bisate na mundu gwitwo Githenya Hiroti na mundu gwitwo wa Kamano Karuse wacia na mundu ungi witagwo Karabu kuria Meru good thank you muno andu a moro othe na mundu gwitwo Pasta Isaka na mundu gwitwo itho wa Achirande metayari moro othe marahuke na andu aria marigiceirie moro ndere-ini cia moro kulima otari goro haraka othe nginya cinindi cimarahuke asante sana thank you hello
Hello Inoro. We mwega. Muno. Karibu sana turaria nao. Ukali na ithaka Shamani kuma Jackson ya Ndonyo Njeroi. Kwerwo atia Shamani? Muti na uru. Uri okuo? Wega ni no ndiragukuthikiriria. Karibu sana. Ona mitambo-ini no ndirakora ati ni ndioni. Ni ngukuonete na mwena uyu ungi. Ngauga atiriri. Andu matige gwitigira. Matige gwitigira ihiko. Matige gwitigira mundu akinya kuu niguo mundu atwanaga nakio. Na itoka atiriri. Ungiruga mutu wa ngima igwe no athuka-ri. Ndutigakuruga ngima uguraga mutu ungi utari na ritwa ri. Ugathi na mbere na kuruga ngima tondu kwauga ati ndukaria ngima tondu mutu ucio uragurite urari muru. Ethaga kambuni ingi ningi ukaruga ngima ingi. Naguo muture niguo uthiaga. Ndungiuga ati kihiko kia mbere nigiathũka ndukahikania. Acha uthiaga ningĩ ugetha kĩhiko kĩngĩ. No kĩrĩa gĩtwaragia kĩhiko nĩ mahoya. Ndũngĩhota gũthiĩ ũguo atĩ o ũguo atĩ wathiĩ o ũguo atĩ ũkũrĩa ũkaumĩrĩra. Mũnera Ngai ndongoria na ũhe kĩhiko kĩega. Tondũ kĩrĩa kwa baba gĩtigũkaga. No ũngĩtwara kĩhiko na mwĩrĩ no rirituhagirwo. Tondũ mũndũ mothe tũmeaga Ngai. Nĩguo. Rĩu andũ ciothe ndamathikĩrĩria. Thengiũ mũno mũno. Ndĩmekĩra kĩkaga mũndũ kana ũkwĩyũmĩrĩria. Ndenda nĩ wa mĩtũngi-rĩ. Wakariũki wa nyũmba kumi-rĩ. Njoroga wakĩhuo na mũkũrinũ-rĩ. Mũtĩ wa Kĩrĩnyaga na wa Twana-rĩ. Wagaceri wa Oromagogo na wa Mũkirima-rĩ. Wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ-rĩ. Kare wa Ngorongo-rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo wake Cina Mũtua-rĩ. Nĩguo. Thank you very much. Ũgĩe na mũthenya mwega. Umenyage ndũkoragwo wĩ inta. Nĩma nĩ njũĩ na ngakena thengiũ. Ithuĩ nĩ tũkũhoyagĩra rĩrĩa ũrarĩ inta mbereti ĩyo. Asante. Tũkũnyitagĩrĩra. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Okay. Haya, thengiũ mũno mũno mũno. Ũcio nĩ wa ithaka Shamani. Tito wa cai nake hia. Tito. Kũrathiĩ atĩa Tito? Gũkũ kwagĩrĩte mũno ĩ. Ũmũthĩ ndikaga network nĩ njega. Ũmũthĩ nĩ hega. Ira nĩrĩo ũraragia ta wĩ handũ mũhunguru-inĩ. Karibu sana. Neti nĩ ndakĩmĩigua ĩ. Na ndĩkiuma njũru ĩ. No ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ. Thikũ ici Ngai ĩyo nĩyo slogan ya gwĩkirĩrwo ĩ. Nĩ mbara ndĩgĩtũraga. Handũ hau naho nĩ hega. Ewa Ngai nĩwe gĩtũraga rĩu. Ũgakiranĩra. Ũgeterera kĩrĩa kĩriuge. Angĩkorwo nĩ ũraiguo hatirĩ thĩna. Nĩ ũgũkirĩrwo kiumia kĩgima nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Rĩu-rĩ. Reke twarorere mũgwa Bidani. Wa Matũngũra Inyonjoro-rĩ. Wagacaria ũrĩa mawonaga Jane wa Gĩthĩga-rĩ. Wakamanũra ũyũ kĩrori na Mwanginda na Njoroge wa Kĩguyo. Yeye Menge ndamũigua. Beni Githu, Theuri wa Engineer. Othe nginya wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Na Steven Gĩthenya. Wa Furaji othe matigĩte thayũ. Good. Yes. Thank you. Mũthenya mwega. Ũndũ ũmwe. Asante. Aya, ũcio nĩ Tito wa cai. Arĩ kũrĩa Marigitĩre. Kenjo ĩngĩ ĩmwe. Hello Inoro. Hello. Johi. Wĩ mwega. Warate mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega biũ, we wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno ĩ. Uru mundu toe tore kugate ya papa Murungaru. Ah, karibu sana ya papa. Asante sana. Itaramba kugaithani warahura nari. Ndere pia gure ndambi gwena ni njega ai. Wewe wanakirirwo. Tori wona kindu kira guthiaga ri. Ndiro ndakiragirwo hindi ya tene. Ah, riu tutiari njarire tukitara wega riu tukigua riu twamenya guikara. Riu ona andu magitire na maundu maingi ri. Aha. Mutingo andu matingihota kurera ciana mena maundu maingi. Niguo, Kindu kiria hathia ni guteanĩria maundu maingi. Ugateanĩria maundu maingi. Riu mundu agaikara atarĩ na tondu ũngĩikara ũtukanĩtie mũtũrĩre na maundu maingi nĩ ũgũthũka. Ningĩ njora rĩrĩ Njohi ta mũiga njara bwana.
nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa matukanire nyonaga tarĩ kĩo kwahĩta tondũ rĩu hingo ciothe rĩ gũtiakĩrĩ njũrio mũirĩtu kũriũraga mwanake ũrĩa akĩonire mũirĩtu nĩ athiaga akera ithe nĩona mũirĩtu nĩgetha arĩthemba akĩiganĩrĩra moko nĩgetha rĩu mũthuri agagĩtũma athuri a rika rĩake gũkĩria mũciĩ ũcio ũrĩa ũhuana kuo harĩ kũnjũrio nĩgetha gũcoke kũracio nĩ rũracio rũtwarwo kĩhiko gĩrokaga gĩ gĩa gatatũ ona wona rĩu kĩhiko thaa ici gĩũkaga kĩna mbemũ nĩguo uguo hau harĩ ũhoro mũrikĩru tũrĩkĩaria nawe reke njarahũrane njuge ĩta wa mũngai Amĩrĩ wa mũrungaru gũkia wa keki kwa mbida nĩ ona nĩ gĩtũyaine wa cai agĩithĩke mũigai wa bara ithano wa njĩra atĩ muoyagĩra thimũ ũkamwĩra we ona to ũkorwo ndũcionaga nũ ũrahũra rĩu ndendanie kũrĩa mĩkũngi na nĩoike makanika nĩroge mũgatũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Thegwa wa Kamunyari matikĩarahũke na John Gĩthenya kũrĩa Hindo Titi Ndoro ndikĩriganĩrwo nĩwe na Peter Sherere. Asante sana, ũgĩe na mũthenya mwega. Thank you sir, asante sana. Haya, nĩ thaa kenda ina ndagĩka 20 tombe tũikĩrie oro hanini ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa gwa paybill number ĩno ya 525241 account nĩ mũgwĩkĩra kiugo-inĩ oro tigiti nĩ wa ciringi 100 ririkana kĩroko gĩkĩ maũndũ maku nĩ mega megũkorwo mega ona makĩria angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa gwa paybill number ĩno ndakwĩra ya 525241 account nĩ muona wekĩra kiugo-inĩ oro rĩu we ũgũgĩkorwo wĩ handũ hega makĩria ona ningĩ we maũndũ maku nĩ megũgĩkorwo me sawa sawa. Thank you very much. We ũranjĩra njarahũrane kũrĩa kwa ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989. Thank you mũno barikiwa zaidi. Mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbirigwe, thank you mũno ndĩgũkuona ndakuona ona Waithaka Ciamania rĩ ndũnyũ njerũ ona kendamuona PK wa Mso ona mũndũ gwĩtwo Pastor Masharia aya othe ndĩramona. Thank you very much. We cagũrĩte Inoro, we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra. Thank you nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro. Manyendete na nasia kuva padera lewa konino Royal Sound. Check the music. Yoke nyumbani woe kũrĩa katura nĩ woe wega thĩno ihũire gwati tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa cia kubaba ndĩra rĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa cia kubaba ndĩra rĩwa kũninwo ndĩra rĩwa kũninwo Ciaro nĩ maitwo kĩndwara kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio no gwati tiga nĩ mahoya mamaitũ na thaa ciaku igĩrĩ kaburi gĩakuire ndio mũnini tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo etiga nĩwe Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tiga nĩ mataro mamaitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩra rĩwa kũninwo. Thank you Ngai tiga nĩwe mangĩrarĩa kũnina tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete menya nĩ waheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njateno gĩcaina matikomaga magĩciria rĩkĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine tiga nĩ mahoya mandorĩa
kufa padera lewa konino tigane maya madoria manyedete na thacia kufa padera lewa konino tigane maya madoria manyedete na thacia kufa padera lewa konino tigane maya madoria manyedete na thacia kufa padera lewa konino oine kianga tora jugaga tigane na thacia kukai tigane maya madoria manyedete na thacia kufa padera lewa konino tigane maya madoria manyedete na thacia kufa padera lewa konino kwamukira rwimbo meri ino ni irurume rwa Ben Githae thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 343 hash meri ino itagwa niĩ kĩrurume igaikare ũgũrũrũ-inĩ cia irathimo agũthagũthe Ngai mũmbi wakwa ndonye arĩa aritũ irathimo-inĩ ciaku agũthagũthe Ngai mũmbi wakwa ndonye arĩa aritũ irathimo-inĩ ciaku kwamukira rwimbo meri ino ni irurume rwa Ben Githae thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 343 hash niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro harĩ ũrĩ hena inegene mũno ndũkĩhehere oine thimũ yakwa ĩna thĩna mangĩrĩti wĩ mwena ũrĩkũ Nyandarua wĩ Nyandarua itũra rĩrĩkũ wa Njohi kũrĩa heho-inĩ hanyu nĩ wa Njohi ha oha taũ ingĩũka hau wa Njohi rĩ ngũria kwaũ kwa mũthuri wĩtagwo Pastor Kamau rĩu Pastor Kamau nũ harĩ we nĩ mũthuri we andũ magwĩtaga atĩa manjĩtaga nyina wa Rusi nyina wa Rusi nĩ wahotana ciringi 3 milioni kwa Inoro thengiũ mũno Ngai arathima Inoro na Inoro nĩ ndacokia ngatho mũno kwĩ Ngai tondũ nĩ ngoretwo ngĩmuoya kwa ihinda ndacokia ngatho na kwĩna andũ Pastor arĩ hakuhĩ hakuhĩ nake nĩ atĩa mũtungatĩri niĩ ndĩ na kaũ mũnene wakwa nĩ wamenya rĩu mũtumia nĩ atobora ona tiwe nĩ ithuĩ onawe no watoborera gĩtagatĩ-inĩ kĩu o kau gacagacairĩ kau mwathani nĩoka atĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ ithuĩ tũhunjagia na Glory Outreach Assembly sawa sawa mũcokerie thimũ rĩu rĩ nĩ tũkwaranĩria nĩgetha ngwĩre rĩrĩa ngoka na ngĩũka ngakorwo gũrĩte thimũ njega rĩu nĩ ngũgũra njega nĩ ndamenya ĩno ti njega sawa sawa mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina anaitwa Samuel Mutuma, mkazi hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Aviator. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamori wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi na hizi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Youth gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Yes, rwĩmbo mũno rũrũ nĩ rwa Maritha wa Mao rwĩtagwo nĩ kũmatha ndamathire Ngai. Oh, very nice, very nice. Rũrũ nĩ rwega biũ na ũthikĩrĩirie nĩ ũraigua wega biũ. Mũheci wa Mĩrĩ wa kũrĩa Mũrũngarũ aranjĩra cohi reke ngwĩre gũkũ gwitũ ng'ombe iraikĩiyo. Ajira cohi atĩ aici a ng'ombe itũra-inĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo rwa Nyambo kũndũ gwĩtwo Njogu-inĩ kwa Gacunjĩ. He ng'ombe yathĩnjĩrwo hau na rĩrĩa mahobanĩria arĩa megũgĩthĩnjaga mauma na ngari no kũra mora. Rĩu aranjĩra mũingĩ ũrũrũnganĩte harĩa Njogu-inĩ harĩa rwa Nyambo Njogu-inĩ ha mũthuri wĩtagwo gwa Gacunjĩ. Ta imagine mikora na mareke ngwire
nä mä kora mä å ru må no rä u ona ndiå må ndiå nä atä a wamä rä thengio må no asante sana. Ucio nä wamä rä wa må rå ngarå na nä wo gå tå hete riboti ona poleni sana tå kwä hoka na rä korwo nä mwagä twä ra ngari ä yo nä rä kå nä ngari KK nä getha tå menye wega tå korwo tå kä menya nä ngari ya mä kora ä rä kå yo tondå ä yo nä mä kora very bad må ndå biå agathå kå ma akagå ra kagombe gake nä hä ndä arenda gå korwo akä rä mä ra akarä mä ra eke maå ndå make må gacoka inyuä må gathiä oro å guo må gathi må kamå ia kaä må kona muoyo inyuä kaä må kona ona kä inyuä thä na å rä a mwä naguo nä må mä ici ya ng'ombe na ndindamenya nä kä gä thabai kå u rwa nyambo kå rä a kå u guothe irio ya nyandarwa ä no ya rå gongo nä rabatara gå korwo ä kä rorwo nä emenywo nä kä kä rarä a kä ngä kwä na å ici må ru må no wa ng'ombe yani andå marakomia ng'ombe nginya bedroom nä getha it's very bad nä å horo må ru mä ici ä roaga thayå biå tondå rä u rä må ndå ragä kå ia rä u ndåona ti må ndå mwega må ndå rakå ia å cio ti må ndå å kwendete ona hanini bad ti å horo mwega ndä rarakaraga hello Inoro reke twarahårane nä thaa 9 na ndagä 35 gå nä kwa Inoro kä roko kä ega ngehoka wä thayå niä njitagwo general cohi wa ithebeth thengio må no rathiä na mbere na gå tå thikä rä ria ndiå ratwamå kä ra wä mwena å rä kwa asante sana we å cagå rä te Inoro we å ratwamå kä ra we å ragå ra tigiti hello Inoro good morning wakamano wä mwega niä ndä mwega må no wa ithebeth karibu sana Nducokeria ngatho nä ndaciamå kä ra thengio må no nä ngwä ra nä twakaga mä ciä asante reke twarahå rane tondå nä gå kä ire må thä nä Friday nä guo nyambä rä re patroni witå Dr. James Mũrithi makang'ara HCCOGW nä mwä tondå nä gwakä ana må thä nä Friday athome gä kå njo ihenya naio tondå wa njirwa Faustin njä rokä te nä guo na rä getha må nengererie kiugo kä u tå rä thomerwo harä a kinya Jebu nä aiguaga kiugo kä u tondå rakä okaga tene ngai amå rathime na må ike wega kinya bamä rä yake asante ndirangwaba mko nä arahå ke na maina må na na maiko njogu Mwangi Njogo na Njoroge wakä huio na macaria må kå rinå twä te må ndå gwä two mwarimå Njagoni na Njågå na Areco na må go wa Bingani na må rataguo Kemando wa Waithira nake arahuke mena wa siku akä rere asante sana ito acai wa marigiti arahuke na tårie Peter gä thä na kaä agä thire kåkana nä kä gä atå mire atå kirä thank you Mwangi ndawa na theuri wa injinia othe kinya wa mä rå wa må rå ngarå na njeie menge na Beni gä thui nä guo othe na ithe wa gaceri wa rumagogo matiarahuke å mere nä gå kä ire asante sana wakamano thank you hello Inoro Alo, joyo Ithebeth. Mwangi dawa. Ni ukane Mwangi medicine. Mwangi dawa na daigwa wakamano hau. Karibu sana, Joyo mingi. Aha. Njoroge wake huyo na Mwangi Njogu. Maimatha Joyce Ndute Subukia githioro na my sister wetagwo nyina wa Biciri Kangariri. Aha. Othe ngamendera muthenya mwega agũgĩtikie wega nĩ Mwangi dawa MCA mutarajiwa thengio mũno Mwangi medicine asante thengio mũno hello Inoro aya 0722007220 wona wathi hau wakinyandikira ndumiriri yaku ni ngumiona ngucokia ngatho muno thank you ni guthii na mbere na gututhikiriria thengio ni gucagura Inoro ni uragura tigiti waku kuria gwa paybill number eno ya 525241 account name ni kiugo Inoro gaikara wina tigiti waku wivangite ukimenyaga ati yes gwakia nie ngukode ithabu-ini gwakia ngukode sawa hello Inoro aya 0722200720 baro nä rwa kada nä rwa andå a kå rä a Naikuru Nancy Macharia na må ndå gwä two DC Mwangi nä njeci ya kå rä a kå ndå gå gwä two Nyaikuru
Rwimbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa kuma oro kũrĩa Nyaikuru kande wĩtagwo DC Mwangi mainĩte na Nancy Macharia rwĩtagwo nĩ itua ndatuire rwa Nancy Macharia mena DC Mwangi rĩtwa rĩake ngĩmũmenya itaga Al-Shababu na nĩ mũini ũmwe wa tene mũno kũrĩa Nyaikuru na ageithĩke mũno mũndũ ũngĩnyonera Al-Shababu kũrĩa Naikuru asalimike sana rĩtwa he rwĩmbo ainĩte akaine Al-Shababu rĩu akĩũĩkaine ũguo kũrĩa Naikuru mĩaka ĩyo ya tene mũno kĩndũ twamenyanire 2013 2014 sawa tuthiĩte wega biũ na rĩu thaa ici nĩ thaa 9:44 asante sana nĩ gũcagũra Inoro thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ tũkenaga ona nĩ njiguaga wega rĩrĩa ndakĩmenya wĩ mĩtambo-inĩ rĩrĩa ndamenya nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona ngakĩmenya atĩ no ũrathiĩ na mbere na kũracũria rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria na nĩma nĩguo twakorwo twĩna ihinda rĩega reke njoe thimũ cigana ona njigue kana nĩ warahũkire menye ũrenda kwarahũra Hello, Soy. Wĩ mwega? Ndiĩ na ũru Soy. Kabisa, tũraria nao? Gĩtwa Wajeni wa Gĩthĩga. Karibu sana Wajeni. Kati marũre kamatha, itawacaria marigiti. Itawa Gaceri. Arũgũ wa Kĩbaũ-inĩ. Wa Bidan, Korogo John, Rwa Kĩhuyo, Mafuraji Marĩ, Magua Ben, Kia Papa, William Menge. Na Katifaru. Asante sana. Thank you very much. Muthenya mwega. Hello. Vipi? Poa sana. Twarahũre una nũ ũcio? Ceweta nyeki makanika. Kabisa. Urenda twarahũre baba witũ? Na mbere Sakaja. Mwabidani. Zaudi hare engineer. Agaceri. Ndakacia mandedani. Na sorry yake ngũire. Au wakorwo ũguo ici wa ng'ombe ĩ. Ĩno tikomaga. Kai, yani ng'ombe cirakomio bedroom serious citikayo. Akona ũngĩũka ũguo ũrĩa mũraceraga rĩ. Nĩ paro njĩrĩte nĩ ũracera nĩguo twĩkota gĩthondeka table mani tondũ ndeke gĩkwĩre. Nĩ gwathũkire. Gĩtwaraga nja. Kai. Ũroke ũcinĩ ũkaigua kũna gũtirĩ ng'ombe. Niĩ andũ tũgakerigwo atĩrĩrĩ. Tũkũhũthĩra mbinu ĩrĩkũ? Ngai nĩ egũka na ũhoro ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩra atongoria na anene a borithi. Ona thaa ici andũ gũkorwo tũrĩ security ya thigari kana kĩ bata ithuĩ rĩu ici thigari rĩ kĩhora patrol na ngari rĩ icio no mĩanya ona ngari no ĩkũra rĩu mũndũ ikaraga ũguo moikara handũ gatuma-inĩ no twĩnjirĩria indo ici citũma ũrathũkũma wakora rũcinĩ gũtirĩ kĩndũ ũkamamba gũtirĩ nĩ kũũru gũkũ poleni nĩ gũkwagĩra thengio mũno andũ a Nyandarua nĩ marorwo tafadhali anene a ũgitĩri kũrĩa Nyandarua tafadhali nĩ mũrabatara gũkorwo mũkĩrora andũ acio tondũ rĩu rĩ mĩici mĩici mĩnini nĩ gũkĩgiria andũ marĩme. Hello Inoro. Wĩ mwega we? Nĩ twega mũno Coĩ. Tũraria na baba witũ. Ũkaria na Wagacici. Karibu sana. Kuma Juja Murera. Urenda twarahũre ũbaba witũ? Rĩu nyambe njarahũre John Churu arĩ kũrĩa Coka. Njoke njarahũre James Kamau Agacici. Kũrĩa Kĩrĩmaitha. Njũmbĩ. Matumtu. Njoke njarahũre John Gaci. Kũrĩa Maĩ Mahi. Ndĩmere matikanyegenyũre mũtambo maikare Inoro. Tiri ũndũ ũngĩ. Thengio mũno. Thank you. Hello. Coĩ. Kwana atĩa mũndũ witũ? Kwega biũ Gĩthenya. Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hirotiti Mboro wa Cohi. No ndaiguĩra wanyo iketha makanika tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa wĩici rĩ. Ti mwega ona in fact mũndũ kĩndũ athiginĩire mũndũ agĩũka kuoywo rĩ. Njoke ũtare andũ aya mathiaga nginya gwa cũcũ gwĩ thĩ ndonete mathiĩte makahata cũcũ mũkũrũ indo ciothe ũkarigwo atĩrĩrĩ hatakĩrĩ hega ona hanini mateciragia nakuo kwĩragwo atĩrĩrĩ wothe ũrarĩa thigino ĩtarĩ yake mahũra nĩ kũrĩ we kwĩ Ngai nĩma marĩhũragwo rĩngĩ ũkona mũndũ akuĩte ng'ombe ta ĩyo na gũkinya nayo nĩ ũndũ wa mahũra ma Ngai
no hivi tweke ndimara ora ndikwara ora ikene ndarakara muno ndukara rĩrĩa ndaigua nyoico makandikaria natha nĩnjũĩ atĩ mũndũ akĩrinda indo ciake na heho ta ĩno rĩ ũrwarage ũkĩrinda indo ciaku nĩ ũndũ wa mũndũ wa thĩ ũramenya ũrĩa areka ti hega ona hanini atĩ mũndũ ũreciria ũngĩhota gwetha na moko make merĩ tamaka wanyoike maka cohio na ndikwarahũra mũndũ ũgĩe na mahinda mega pole ndũgakĩrakare mũno thank you Ngai agũtongorie mũno ũthiĩ na thayũ wa Ngai amen thank you very much asante rĩu rĩ itigĩtie ndagĩka 11 Wanjirũ wa Boston nĩegũkorwo akĩingĩra haha any minute rĩu kumagia ndagĩka ĩrĩkũ kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ ũkorwo nĩ ũgũrĩte tigiti waku atĩ no gagĩikara wega nĩ tondũ nĩ wamenya nĩ mbia tũrarĩrĩria ũhoro wacio mbia njega koguo thiĩ harĩa paybill number 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo inoro wivange maũndũ maku makorwo me sawa nĩ kĩroko kĩega gĩkĩ nĩ tarĩki 28 ngwĩrire mũthenya wa mũico wa mweri wa February ndũkareke mũthenya ũyũ ũrĩre ĩka kaũndũ yes onako ndũkũhota gwĩka kaũndũ kanene rĩ tagoca Ngai no mwĩre amũkĩre ngatho amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku Shokeria gatho ndakuhoya nĩ ũiguaga no kanjokeria mahoya ũrotura we ũkumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ Maria we
ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Yes, rwimbo rũu rwĩtagwo mũkĩra ngatho ciakwa nĩ rwa Professor Dr. Paul Gefiso nĩ rwake na njĩra ngũgeithia mũno. Professor ndakangeithia tondũ rĩrĩ. Yani ukare Wanjiru. Wanjiru, do you know God? Wanjiru. Ngoja. Ukageithio ngeithi cia Professor ukacingathĩria. Tondũ rĩrĩ Professor gwĩka ũguo Sadi twina GVN ri. GVN na nirakimenya aheanaga executive orders. Riu ndagitari ri. On Sunday. Riu nigetha GVN akingire ngogoyo. Akiuga atiriri. Giti kia Divas. Ngogoyo Divas. Yes. Wanengererio. Exactly. Kireve vacant. Na ni arona riri hahe na mundu ki nginengera giti giki riu tini ndakire hau uguo ndio ni wakinengerwo giti kumbe ndagitari Professor akuma thutha GVN akamwira atiriri nie ri nie ndina undu ungi ingenda kuga uhoro ucio ena ndibenge ngimehe koguo nduri murata wa mi koguo na njira nguhe we ndukinyanĩirie ikiro tiga ũguo ona tiga ũkinyia ikiro nĩ rĩrĩ na tũgĩkorwo nake kũrĩa kũrĩ ũndũ nahi tondũ ndamenya rĩu nĩ haheanagwo sitting allowance gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ vetting nĩũnakĩmenya rĩu rĩu ka allowance karĩa Professor eciragia magũgĩtĩrwo rĩ gakũkũvetire arĩ vetting board member Professor nake nĩ kũrehe siasa ndikwĩraga nĩ ũrĩa arata ndikwĩraga arataku umukania tondũ nĩ waiguĩka he kaũndũ ũratiga umukania ndikwĩra ũndũ ũcio maita maingĩ ũkona tarĩ gũkuonera koguo Professor nĩ abatara kũrorwo wega mũno nĩ aroka chini nĩtũrĩcemania nake mũciĩ wa kũrĩ ũndũ na nĩ akona nĩ gũbatara rĩrĩ tũkũmũtũme nũ tũngĩtũma arie nake nũ gĩkĩro gĩake gĩa gĩthomo kĩrabatara nũ Professor ningĩ ndũngĩkĩmũtũmĩra mũgĩkũnjũ ndũngĩtũma mũgĩkũnjũ tũgũtũma ũ nũ gĩkĩro gĩa kĩrĩa kĩhana ta tũgũtũma rĩrĩ tũgũtũma onu tũgũtũma Fidelis Fidelis rĩ Fidelis we nĩ mũgĩ Fidelis we nĩ mũgĩ rĩu kĩrĩa araga nĩ ũrũme we nĩ mũgĩ nĩ araga ũrũme tondũ ona no athiĩ akore Professor ũigue nĩ manyitana matuĩka mesaidi ĩmwe gũthũke makĩria makũgarũrũke nĩ harabatara mũndũ Fidelis is not royal she is very royal guoya nĩguo arĩ mũingĩ ndangĩenda kũhĩtĩria mũndũ ndangĩenda kũhĩtĩria onaũ ndagĩtarĩ no nĩ tũkwĩciria tũkũmenya rĩrĩ tũikara thĩ tũrore ũndũ ũcio tũkũmenya tondũ korwo nĩ rĩa tene ngĩamũtũmĩra Professor Ngugi Njoroge no tondũ baba witũ ũcio ndarĩ ho rĩ nĩ tũgwĩciria tũmenye nũ ũcio tũgũtũma tũgwetha to Benjamin onake rĩ Benjamin nĩ ndĩrona ta tũngĩtũma no thĩna megũthiĩ kwaria cia makungu na gĩkũyũ hau na ndagĩtarĩ na Professor tũgwĩciria no tũkũiga ho tondũ nĩ abatara kwarĩrio nĩ wona ndona hau nĩwetĩkĩra ũmũthĩ nĩwanyita mbaru hau ndakũnyita mbaru ti maũndũ maingĩ ũnyitaga mbaru hau ndũgamĩte nawe tisa sufuri nĩ abatara o gwĩtwo keheri-inĩ arangĩrio guo kidogo acoke mbaranginyo egũcoka kũingĩrĩra Ngogoyo Divas Ngogoyo Divas gĩturwa kĩu gĩtirĩ andũ aingĩ we ndakwĩra ũiguĩte ndagũcoka Professor we
ndagitari QBE PhD ni wewe wacha ndungata ya Ngai urenda kuingirira fiu kiria imagine unata wakwa wakuria kuri undu nahi acoka ingirire waiguite wega unengeretwo Ngogoyo Divas ona tha ici no niĩ ndĩ nayo niwe wamirutire nja nigetha igikwo ati Ngogoyo Divas ndigwa atari wo mirutaga nigetha igakero akandaigua ta ingĩcokoroka tondũ agĩkorwo nĩwe wanengerirwo ndahiri ndĩna mamuraka wĩnayo aiya ndũroi nĩ ũrakĩonekana ndona rĩu harĩa ndeto ĩraingĩrĩra profesa rĩ agiragĩrĩria ũhonokio waku ndanjĩrĩria kũmũsapoti rĩu arora na mwena ũcio rĩu tondũ rĩrĩ harĩ indo Kamau angĩkũnengera cithakathake na ũhonokio waku gĩthemba kĩu nĩ ndaciona tondũ waigua nĩ wanengerwo koguo ti gũthiĩra aca profesa nĩ ũhonokio waku tuge ona mũthuri nĩ onete o mbere niĩ ndĩrauga nĩ allowance ya vetting aca nĩ rĩrĩ onete nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ ũmĩrute nja nĩ ũgwĩtio ndahi wona indo ta icio no wage akiona hei anga nĩ ũgũcacia ũhonokio Ngogoyo Diva ĩyo rĩ ke tũtigĩre Joy wa Macharia Joy wa Macharia he kĩndũ kĩonekaga hau wĩna reke tũtigĩre Joy tondũ na mwarĩ wa Karũirũ aca wa Karũirũ nake ndakaingĩre hau nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ndĩkweretha tũuma rĩera-inĩ no Joy rĩ Joy nyamũ ĩyo nĩ anengerwo arĩ we ekage atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrona ta mangĩbicana nake gũkũ ndirona hena ũngĩ anengerwo ingĩkĩaga rĩ ĩkorwo no nginya ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ andũ erĩ nĩ mamũne njomo kwa Diva mamũne njomo omĩrĩrie Joy o tara momanagĩrĩria kũrĩa cũacũa ini o ũguo rĩ momanĩrĩrie rĩ o ũguo hau rĩ good rĩu niĩ rĩ niĩ ta makonanie rĩu nĩ kumagara ndĩraumagara ũmũthĩ nĩ Friday ũmũthĩ nĩ Friday we wĩmenyerere wiki ĩno rĩ wikendi ĩno rĩ nĩ wikendi ĩrĩa ngwĩraga nĩ wikendi ĩrĩa ngwĩraga ĩno ĩna manes ĩno rĩ we mĩmenyerere ĩno ĩna manes ĩno nĩ ya mbia ĩno nĩ ya mbia koguo wĩmenyerere wikendi ĩno tondũ nayo nĩ gĩũkaga ĩna maũndũ maingĩ nĩma ĩkoragwo ĩ busy mũno ĩno ũmĩmenye tondũ wereke ngwĩre ĩno weekend ndĩũkaga wega actually aĩkorwo he weekend ĩkoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo jamu nene ĩno kweli tondũ ngari ciothe nĩ ikoragwo irutĩtwo mĩraũ yothe rĩ ikoragwo ĩrutĩtwo koguo ndũkamake koguo tuikare rĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire tuikare wega ĩnĩ hau nĩ hega good nĩ ndaumagara mũthikĩrĩria we tuonane nawe thutha wa mũgithi wa Joy wa Macharia na mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George mũgĩe na ihinda rĩega Ngai amwĩke wega na mũrathime mambo ikue sawa itihega hau hagĩrĩte biũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩnĩ ngũmũtiga na rwĩmbo rwĩ ha rwĩtagwo nĩ hithĩtwo nĩ rwa Janet Job nĩ hithĩtwo hitho-inĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũrie nyĩmbo Jehova ndakorire aheanĩte vocals ciothe ngĩoya bass tondũ nĩ ũgũthitangwo nĩ mwene wetagĩra na ihinda rĩega tũkonana Jumaine kĩroko asante sana good day weekend njema thank you
Asante sana Janet Job. Ateniende hithetwo kegunye-ine kia uria ore hinya na uria ore igoro muno muno makeria. Thank you so much rwimbo rwega, rwimbo rwina ciugo njega. Ati ithuĩ nĩ tũkũranĩte tũkamenya atĩ mwena wa Ngai nĩ kaba mwena wa Ngai ũrĩa ũrĩ mwena wa Ngai arĩikaraga kĩgunye-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ na hinya, ũrĩa mwene hinya na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mũno, ũrĩa ũtũraga ikarĩire gĩtĩ kĩonene, gĩtĩ kĩrĩa kĩ na ũnene na kĩ na gũthamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũrĩa wĩna ciugo kana kiugo kĩa mũico. Amen, amen, amen. Atĩ ithuĩ tũrĩikaraga kĩgunye-inĩ gĩake harĩa tũhithĩte, na atuĩka wa gũtũhitha thũ itigatũkinyĩra, atuĩka wa gũtũhitha thũ itigũtũnina, atuĩka wa gũtũhitha thũ cigũtũhurunja kana citũinainie kana cituĩke cia gũtũnina. Tukauga amen, amen, amen. Asante sana Janet Job. Rwimbo twakorwo tũgĩtigĩrwo mĩtambo-inĩ arĩ thaa 10:09 nĩ mũndũ gwĩtwo Cohi wa Ithabethi. Ngai akũrathime na akwende na agũtongorie. Thank you so much. Na reke ngũnyite ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ tarĩki 28 mweri ũyũ wa kerĩ mwaka wa 2025, na rũcinĩ rwega tukambĩrĩria na kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa mũthia kana mũthenya wa kũhinga mweri ũyũ wa February 2025. Kĩrathimo gĩtariĩ atĩa gĩkĩ, kĩrathimo kĩa mwanya twamũkĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai agakorwo agĩtũrathima na agĩtũririkana na njĩra nene mũno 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 makĩria atĩ thikũ 24 nĩ twahota gũkorwo tũgĩkinyanĩria nĩ ũndũ wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria tarĩki 1 twahoire Mwathani tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda gũkorwo arĩ we Alpha akorwo arĩ Omega thĩinĩ wa mweri ũyũ wa February, na nĩ ma Jehova nĩ ekĩte, ma Jehova nĩ aiguĩte ihoya na agacokeria o ũmwe witũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na arĩa matanahota gũkorwo magĩkinya kana magĩkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ matirĩ na ithuĩ nĩ marĩkĩtie gũtũtiga, tũkuga tu nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa rataya aitũ ũromahe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga. Ithuĩ nĩ ũtũtuĩte matigari maku, ithuĩ nĩ ũtũtuĩte agũkorwo makĩona rũcinĩ rũngĩ kĩheo kĩa muoyo gatũrathima nakĩo Jehova. Tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũkambararia rĩtwa rĩaku, tũkauga Mwathani arogocwo mũthenya ũyũ mwega, Friday ĩno ya kĩrathimo, Friday ĩrĩa mũthenya mwega. Ngai atwarahũra na favor yake na atuhe riri wa atuhumba na riri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Koguo geithĩka mũthenya ũyũ mwega, na kũrĩa guothe ũranyitana naniĩ ndiramenya he mũthikĩrĩria thaa ici ako kazini. Ngai akũrathime. Harĩ ũngĩ thabarĩ-inĩ, Ngai akũhe tha cia rũgendo. Harĩ ũngĩ ũranyitana na ithuĩ thererũka Intercessory Friday ya kũhinga February ĩno ya 2025. Ndiramenya we ũkĩrĩ gwaku mũciĩ, Ngai arotuĩka wa gũkũririkana na kĩrĩa ũrerirĩria kana kĩrĩa ũrahoya. Ngai arotuĩka wa gũgũtegera gũtũ na gũgũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Harĩ mũrata ũngĩ nake ũratũthikĩrĩria neumagarire agĩgĩthiĩ nja wa bũrũri, Ngai arokũmenyerera na arokũgitĩra na arogwĩkaga maũndũ mega mahinda marĩ mothe. O harĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o harĩ ũngĩkorwo ũrĩ, Ngai akũrathimĩte na kĩheo kĩa muoyo, reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũmũthĩ, tabarĩra ya thererũka Intercessory Friday. Nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega mũthikĩrĩria rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai. Nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na nĩ ũndũ wa tha ciake na marĩa mothe atwĩkĩire na marĩa mothe atũigĩire na kĩrĩa gĩothe atũrathimĩte nakĩo. Koguo ngĩkũnyita ũgeni, geithĩka thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngĩgũtereba ũmũthĩ mathaa maya merĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na no ũnjarĩrie o wega
kuria gwa 22989 ngai arokurathima na kuhe Friday njega kuria Facebook page Inoro FM no igire muciucio no igire kuria live no gitume kana ugitige ka message muciucio na niko kuhe namba ya WhatsApp au reto gukorwo tugigitwarana na ikerekarire rito ria mbere itukuhingura tabarira itu muthenya wa umuthi na guthoma ibuku ria Jeremiah murango wa mbere chapter 5 ituguthoma Jeremiah chapter 1 verse 5 ini Jeremiah chapter 1 verse 5 kwa ngihota gwikinya hau muthikiriria wakwa itugukorwo tugitwarana o wega na uringika gikugeithia geithika muno muthikiriria ni ngwendete na mbeca iria ndane kuma kwa Rembesha Maisha nie ni ndoka nacio bia iria ndanegererio kuma kwa Rembesha Maisha ni ndoka ndicikuwete ogwo ciringi 20,000 nigetha negererie ahotani eri umwe o mundu ainuke na ciake 10,000 niwe hariirie gukorwo ri muhotani wakwa wathereruka Friday umuthi tukihinga mweri uyu ri niwe hariirie gwitwo muhotani nejwe ni ugeretie February ino yothe nejwe ni wageretie January yothe no nduhotete gukorwo ukihotanira kana ugitwika muhotani muthenya wa umuthi ngai arotwika wa gukuiguira tha utwike wa kwihotanira na agikorwo ari wendi wake nie 10,000 wehotanira ni gukuhurira thimu mbere ya thaa 11 na hari ugito gikuhurira thimu githaa kia mbere ya thinacara cia rucine nigetha tukorwo tugikinegereria mwaro team Hagaria Friday maguterefe wega na makunegereria ciringi 500 uri mundu umwe hari ahotani aigana hari ahotani eri kwogo share kwa Rembesha Maisha ririkana kwina milioni 1 na kwina 100,000 bonus umuthi ari muthenya wa Friday muthenya wa rucio kwina milioni 3 muthenya wa Sunday kwina milioni 1.5 ithi hau tihega muthikiriria umuthi ari milioni ya Friday tukagikurikania gushare kwa Rembesha Maisha na mbere wita muciari ni dina shopping ya ciringi 10,000 iria gwikira ciana cia kurucia half term pay bill number ni 5241 jokerere ge 5241 account wikire kiugo Inoro ndugacererwo ona hanini gukorwo gikatia gukorwo ukigura voucher yaku na haha dina muhotani umwe wiriga kuinuka na ciringi milioni 3. Halo? Niye jetagwo muswe kuma kwa Inoro. Agnes, we mwena uriku? Mwena wa Thika, Makongeni. Wikaga atia kuu Makongeni? Nduga kahoteli handu. Kahoteli getagwo atia? Amelis Hotel. Ke hasa? Ofa ni we Thika Makongeni digitire. He kanitha witagwo CCI. Thutha wa CCI ri. Mehode handu habangagwo ngari cia Mercedes. Kwoguo na we ni mikawe no minene no ya itonga cia Mercedes. Nikabanda kaosiki. Riu Ngai ni agiuka na wahotana ciringi milioni 3. Wendi kurenga ito ni igua mahoya na gacokia. Kwanyu mucie niku? Wito nie ni kangari kuria njiaritwo. Hanyu ni hau kangari itura ririku kana ni kwao? Betagwo kwa mwandu igirago. Beti kuria umite ni neiba itu. Beti sawa. Wito ni murimo na kwa ni murimo uyu ungi. Geithia mundu umwe tucamanie rucio. Andi na muthuri wakwa haha ni ukumugeithia. Kwerwa atia? Tire na uri. Riu muthuri ungi ni waigua mutumia milioni 3 handu. Ni wega ni kuria tondu nie ndurite ngeretie miaka mingi na thietari. Riu ndimwiraga agerie ni turire ai. Akiria na ni ndaigua wega muno tondu ageria rita rimwe nie kugeretie matatu. Katucamanie rucio. Thank you. Niwagikiona muthikiriria acio makohiga makamenya atiriri ati we ungigura na thimu yaku na nie ngure na thimu yakwa no hakorwo hari hega ona we rucini rwa umuthi ni wega ungigikorwo na idea teno mwina mwendwa wakwa mundu akigure yake mundu agure voucher yake nigetha muongerere mieke ya kwihotanira uyu angiaga gukihotanira ri we utoki we to gitwike wa kwihotanira ithi hau eti hega ithi hau maundu ti mega tukashare kuria kwa Rembesha Maisha muthenya wa umuthi nigetha tukihinga mweri muthikiriria wahota gukorwo we niwe ugutwika muhotani wa ciringi 10,000 iria nie ndi nacio kana ciringi 10,000 iria ndi nacio ithaa ria keri gikuririkanagia team Hagaria ona matitigitwo na thutha magagikuira muthenya uyu mwega wanakuja na milioni.
Thank you so much. Na itanaba gukorwo gikunengereria rwimbo rwi haha rwinitwo ni Esther Muthoni nyitagirira ni ngwenda tuthome kiugo kuma ibuku riria ndakorwo ndakwira tuguthoma ibuku ria Jeremiah murango wa mbere verse 5 na kiugo kiratwira atia rucini rwa umuthi ati ona mbere ya itana kumba nda ya nyukwari no ndakuwi ninge ona mbere ya utanoima kou ndari noguo ndakwamurire ngigutheria ni gutua gutuite munabii wa kurathira ndurire maundu ati rucini rwa umuthi Jehova arauga haha arera Jeremiah ati ni amuwi ona nginyagia mbere ya obo ndaini ya nyina ona ithue rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa uria Ngai akui na njira ya mwanya muno uria Ngai akuonaga na njira ya mwanya muno reke twambiririe rucini rwega kana tugitiri February ino maundu matinaikara uria tungirendire kana maundu matinakinyanira kuringana na mibango itu maundu matinarugama uria tungirendire no riri hari undu urugamite rucini rwa umuthi na hari undu uri na hinya kana hari na ciugo ciri na hinya muthenya uyu mwega hari we witikitie Ngai hari we witikitie Jehova ri arakumiriria na arakwira atiriri ati ni akuwi na ni akuwi nginyagia mbere ya obo nda ya mami wanyu na muthenya uyu mwega ona utanaciarwo ni akuwi koguo niwe uwi gukira mundu ucio uratua ni akuwi makiria ya mundu ucio urageria gukuhe esteem ya thi ni akuwi makiria ya mundu ucio uratua ati niwe ukunyitireire kana ni favor agwikite uria tu ungihota gugwika favor muturire-ini waku no uria ungikuhe favor iria ina uma no Ngai favor atareterera ati umurihe makiri ma mbia favor atareterera ati umuhake na kindu favor atareterera ati kuri uria mukugia na diru nake muko mugiteithania asha muthenya wa umuthi tugacokia ngatho ni undu wa Jehova gutumiriria na gutwira atiriri ati ni atuwi no uria atuwi na uria atuonaga ti uria aria angi mangituona na tondu ni atuwi makiria ya uria aria angi marageria gutuari reke tuige mibango itu reke turekererie muturire witu moko-ini make reke ariwe aturuwirire reke akorwo ari hinya waku muthikiriria wakwa reke akorwo niwe urathie mbere yaku gwakinya ni bara ukauga bara ino ti yakwa asha bara ino ti yakwa ni ya uria wanjui mbere ya nyumbitwo nda ya mami bara ino ti yakwa ni ya uria uri iguru muno uria wina hinya na uria unjui makiria ati nie ndikurumirira mundu nie ngurumirira Jehova uyu unjikite maundu mega uyu rugamite na nie kuma guciarwo gwakwa uyu unjui makiria ya uria nie mwene ndiui na gutire mugwe wa bara muthikiriria wakwa uria ukoretwo ugithondekwo iguru ria muturire waku uria ukoretwo ugibangirwo muturire waku gutire ugutuika wa gukinyanira gukinya utuike wa gukunina apana tondu uria uri iguru muno ri ni aramenya kiria kimbere yaku na ni aramenya kiria akuhaririirie haria kavere koguo rucio ni mweri wa gatatu ukiingira mweri wa gatatu muthikiriria wakwa he ngoro yaku hinya umiri atiriri maundu ni mahanikaga kuringana na seasons maundu ni mahanikaga kuringana na imera umuthi kimera ugakorwo na kio kimera gukakorwo na riua gwacoka ningi gukagia na kimera kia mbura umuthi ugakorwo ihinda ati haria uri rucio tiho ugakorwo tondu kwina seasons maundu-ini uhoro igutituraga ati undu ugakorwo ikarite uri undu umwe asha
Ngai nĩ acenjagia maũndũ na tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima, nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo mũthenya ũyũ mwega, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, agatũgitĩra harĩ kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ, agakorwo agĩtũgitĩra, agĩtũmenyerera, kana tũrathiĩ na njĩra cia barabara, kana tũragerera na njĩra cia rĩera-inĩ, kana njĩra cia maĩ-inĩ. Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa gũkinyanĩria ng'endo ciothe iria cikinyanagĩra nowe tu. Koguo ona muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa rũgendo rwa maũndũ marĩa wĩnamo, Jehova arotuĩka ndereba, arotuĩka wa gũkinya mbere nĩgetha thabarĩ yaku ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Otherwise Ngai angĩaga gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra na ũndũ ũcio ndũngĩhinga. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo at your lowest. Nĩwe harĩa mũndũ augaga I am at my lowest, atĩ harĩa ndĩ niĩ ndĩraigua ndĩ thĩ mũno mũno. Kuna mauga niĩ ndĩraigua ndĩ down mũno mũno, niĩ ndĩraigua harĩa nginyĩte, niĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka mũno, niĩ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩturĩka mũno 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 mũno. You feel like giving up. Hau niho mũndũ aiguaga nginyagia ta ũgũikĩria maũndũ moko. Hau niho ũiguaga ta ũkũrakara oro rĩmwe na wambĩrĩrie gũtetia Ngai. Ndũkakinya hau mũthikĩrĩria wakwa. No wĩhoke kiugo kĩa Ngai, wĩhoke kiugo kĩa Jehova. Gĩkĩ akwĩra Jeremaya akamwĩra niĩ ona ũtanakorwo ũkĩũmbwo nda-inĩ ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Koguo nĩoĩ nũ ũgakorwo ũrĩ mamu wanyu na nĩoĩ nũ ũgakorwo ũrĩ baba wanyu. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na Jehova arĩ mwena waku, arĩ mwena waku, nĩ arĩkaga makĩria ya kĩrĩa nginya ũramũhoya. Arĩkaga makĩria ya kĩrĩa ũramũhoya, na arĩkaga makĩria, na arĩkaga maũndũ makĩria ya kĩrĩa ũramwĩtia. Tondũ Ngai witũ arathimanaga kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire. Ũkamũhoya akũhe nyũmba, agakũhe nyũmba na agakũhe mũciĩ. Ũcio nĩ Ngai. Ũkamũhoya akũhe wĩra, agakũhe wĩra na agakũhe nginya side hustle. Ũcio nĩ Ngai. Ũkamũhoya akũhe mwana, agakũhe mwana na agakũhe nginyagia ciana. Ti ũmwe kana ti erĩ, agakũhe nginya ciana ithatũ. Ũcio ũkamũhoya kĩndũ kĩmwe agakuongerera, agakũhe double. Ũkamũhoya akũhe kĩndũ kĩmwe agakũringĩra kĩndũ kĩu maita. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. So ũngĩkorwo nĩ ũraigua kũ give up ũmũthĩ, ririkana ciugo ici nĩ akũĩ, ona nginyagia mami wanyu na baba wanyu matanacemania nĩoĩ atĩ nĩ magacemania na nĩ gũkagĩa we. Nĩ gũkagĩa Mwangi, nĩ gũkagĩa Wangari, nĩ gũkagĩa Mũraya, nĩ gũkagĩa Kimani, nĩ gũkagĩa Esther, nĩ gũkagĩa Muthoni, nĩ gũkagĩa we mũthikĩrĩria wakwa. Koguo wĩ mũrathime rũcinĩ rwega na wĩ mũndũ Ngai endete ũmũthĩ. Gũtiramakania kana mũndũ ũcio ũrehokete nĩ akũmenete, mũndũ ũcio ũreciragia nĩ akwendete, ũramũtinda kwendete. Macio rĩ, macio ti maũndũ mũthikĩrĩria magũtũma ũigue ta ũkũ give up mũtũrĩre. Macio ti maũndũ mũthikĩrĩria wakwa magũtũma ũigue ta ũgũikara na marakara ngoro-inĩ yaku. Wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie, na maũndũ tugaga nĩ kahora kahora, ndũngĩmaringĩrĩria. Aca, ndũngĩmaringĩrĩria, maũndũ nĩ kahora kahora kahora. Koguo rĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rũcinĩ rwega, na tũgatĩĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkambararia rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai mwega. Ũyũ wombire thĩ na igũrũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Arokũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, arokũnyitĩrĩra tũkĩingĩra mweri wa gatatũ rũciũ, arokũnyitĩrĩra.
Amen, amen, amen. Jehova nyitagirira muthikiriria uria urathikiriria rushini rwa umuthi. Jehova munyitagirire na njira ya mwanya na kuhoya mwathani umucerere ugatuika wa kumucerera. Nyitirira aria ngai ririkana muthikiriria uria warakukite umuthi. Ririkana mundu uria wothe ugwitigirite ngai, uria wothe ukwendete, uria wothe wathikagira mathani maku Jehova, tuika wa kumunyitagirira nigetha agakenaga ni undu wa gukorwo ari thiini wa ritwa riaku, agakoragwo ari wa gukena na kwamukira irathimo ciaku. Amen, amen, amen. Ndiramenya rushini rwa umuthi muthikiriria wakwa ari thaa 11 tigaritie ndagika 27 ni urakimenya umuthi ni thereruka Intercessory Friday, ni tuko tukinyitana na intercessor witu kahinda gatari haraya, no itanamba gukorwo ngimuhurira thimo ni gwenda gwikuririkania ungicera kuria kwa Inoro FM live. Turi muciucio ta mundu gwitotto wa Shai wa Marigiti, Simon wa Shuka wa Shukas, emwena wa Pipeline guku Nairobi, ona Deacon Kanyimweja ekuria Subukia, Justus Murathimi emwena wa Jaguine kuria county ya Nyeri. Geithika muno rushini rwa umuthi, ngai witu arotwika wa gugwika wega. Ona patron Dr. Muraithi wa Kangara HSCOGW ona keni arahukite o wega rushini rwega, agakinjira agikugeithia muno muthikiriria wakwa. Ona we murata witu ugwitwo Mama Ken wa Varisho, Kanyi Dansa geithika, Michael Jogu wa kuria Kivere gwekirenyaga, Mogristi original wa Subukia, turi hamwe rushini rwega. JM Menge geithika muthenya wa umuthi, theuri wa engineer na family yaku, Nduro wa Jogu ona wega yaroko ririkana ugakiuga ndukire na uru kuria muci wa Kiruguya muri arathime, we wamukira kirathimo kia muoyo muthenya uyu wa umuthi, ndukariganirwo ni kwira Ngai kaundu, ndukariganirwo ni kwira Ngai kaundu, tondu ni kiama akuringeire muthenya wa umuthi. Charles wa Gas we kuria Kigumo Murang'a County, salimika sana na orege thaa 11 yatigaria ndagika nini muno makiria 25 minutes ti ndagika nyingi yagikorwo kogwo urafatara gukorwo ukiuma by 5:30 na icio agia gukorwo ni hindi urakirikiria 1 2 3 yagikorwo agia gukorwo kiuma gwaku thaa 11 wina ndagika nini muno no wicirie ni nyingi na ti nyingi, na ndikwenda ucererwo tondu muthikiriria ni ngwiciragia maundu mega ani ngwendagira maundu mega. Ndikwenda wambiriria muthenya waku na gucererwo. Gutiri undu ukora utumaga mundu agatukanirwo ta gucererwo. Utiri undu utumaga mundu nginyagia ugakorwo gitiga kindu gubatie gukorwo ugikua ugagitiga gikariganira. Ni wega ugikibanga. Kwoguo ri chap wiharirie na nigetha muthikiriria uria nake atagurite voucher yake uria utaririkanite ati kwarembesha maisha kwina biare, ni wega agikuririkanie ngwiri atiriri nie ni njukire nigetha tuthereruke wega Intercessory Friday no ya mwisho wa mweri. Na tukiaragia horo wigie mwisho wa mweri, iturario horo wigie bills, nituramenya riu already ona nitutumirwo kindu gigwitwo kwirobia turaririkanio mbeca cia nyumba tukirihe mbere ya tariki ndie kwa nyumo gia gukorwo mukiriha mbere ya tariki cigana. Hari ungi nake uragikiririkanio bill ya mai, hari ungi uraririkanio bill ya thitima ni weno, na ni wega ungigicera guku kware mbeca nigetha angikorwo mbeca iria wina cio itirakinyanira ri tukwongerere 10,000. Hari muciari nake ungienda gukorwo agitiriti ciana ciake weekend ino cire miditamu ndukireke tukunengererie cash money ciringi 10,000 utiriti ciana ciaku cigicoka cukuru ri after midterm re tona tu ni tugagicoka tu relaxite kana atia igira kware mbeca. Hari ungi nake uragikiuga ni end month ni gwenda guthondekwo gacuire, ni gwenda guthondekwo ndwara, ni gwenda guthondekwo ki igira kware mbeca maisha. Reke tukunengererie 10,000 nigetha ukihote gukorwo ugitreat na mwisho wa mweri kana gukiriha o tukiria uragifatira gukorwo gikatia ugikiriha kana ukigura. Na kuigira kware mbeca ni kugura tigiti peke yake nigetha ukorwo ri thiini wa draw ya mbeca no kugura tigiti waku muthikiriria. Hagaria team mokaga na uhotani wa mwanya muno makiria. Taru hahe na muhotani kwa muci wa Hagaria arehotani ira ciringi
50 na mundu uyu ni arehotanire uhotani wa mwanya muno na kadeno ni njui muhotani uyu ni aratwikire wa gukena aramukira 500 witagwo atia Julius Mathenge Kamuto mwena uriku wa Kenya mwena wa Kirinyaga mwena uriku brother Kirinyaga witagwo Kirugoya iguru ya Kirugoya na wikaga atia ndiana kibikibi ni ukugeithia Nyox Julius riu twagikena tondu ni twaria nawe ni turagucaritie turaga gukunyitia na ni twakena ni gukuigua na mbeca ni nginyu na itwike cia guguteithia no ni ukugura na gatuthi kange ona kange kana riu upgrade ugie gakari ngai ni murathimi ni uguru wa ma ni ngai ni mwega ni murathimi na acaguraga nginya mundu enduthi iguru very good ruya 500 ni guguteithia na njira njega na ugitinde wega ni uguru wa ma asante brother no tinde wega na ngai akurathime inoro itura. Thank you so much. No akigwa shone Julius akarathimwo na 500 uhotani wa 500 no na muthenya wa umuthi team Hagaria moka ni maguka na milioni 1 na moke na bonus ya shiringi 100 gutigirira ati muthikiriria witu ni wahota gukorwo ukihotanira kuma kwa rembesha maisha na gikorwo wi hau na urona maria membere yaku maravatara mamilioni ma bia kana mifango iria winayo iravatarania mamilioni ma besha kido 1.5 million ririkana Sunday kwina muhotani wa 1.5 million agikorwo we urakihoya urahoya project yaku ya makiria ya milioni 2 ikinyanire kwina milioni 3 muthenya wa rucio ambiriria gwifanga ambiriria kugura vouchers ciaku nigetha gwikinya rucio ri mwarimu agioka gwetha wa milioni 3 ri ugakorwo ri thafuini kana atia ririkana orege paybill number niyo kindu kiria gia bata muno gwakinya ni gwitwo muhotani kwa rembesha 5241 account inoro gura voucher umuthi twika muhotani ota aria agimane hotanira tondu haha ri tikigeranio asha tiwera murito gutwika muhotani kwa rembesha no igana rimwe peke yake Go
wega kuletekia ambaraja goro ya kwa mwadhani hote gotoria uruma deno urumokia goro ya kwa mwadhani hote gotoria madena madena ambaraja goro ya kwa mwadhani hote gotoria aruo madena urumokia goro ya kwa mwadhani hote gotoria morito madena. Oh yes Lord. Magerio ni maiki muno muhura wario wa. Oh, abararia kwa gani wakwa dorera lewa. Emanya takona newe mbura tawama. Hede agekeno wana ikarananie. Na hede akeha wana twara nananie. Adhani wakwa dorera lewe. Nemanya takona newe mbura tawama. Hede agekeno wana ikarananie. Na hede akeha wana twara nananie. Ambararia goro ya kwa mwadhani hote gotoria mauru madeno urumokia goro ya kwa mwadhani rurumukia ngoro citũ Mwathani. Gũtirĩ harĩa hega tiga ha Ngai. Mwathani akĩrurumukagia ngoro yaku, ndũkariganĩrwo kũmũhoya na kũmwĩra akũnyite na guoko, ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra akũnyitĩrĩre, atwarane nawe, tondũ atwaranĩte nawe maũndũ nĩ magũkorwo magĩbanga o wega, na maũndũ nĩ makũrũgama o wega, na maũndũ nĩ magũikara wega, thayũ nĩ ũkuoneka, gĩkeno nĩ gĩkuoneka, ma stress nĩ makwehera, tondũ Ngai witũ atũraga arĩ Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe, kana nĩ kwarĩte riũa kana nĩ mbura, nĩ ihinda rĩa mbura, Ngai atũraga arĩ o Ngai, kana nĩ ihinda rĩa gũkenerera mwana nĩ aciarwo, ihinda rĩa gũcakaya ũmwe witũ atũtigĩte, Ngai witũ atũraga arĩ o Ngai mahinda-inĩ mothe, rĩrĩa ũrandĩkwo wĩra kana rĩrĩa ũrabutwo wĩra, Ngai atũraga arĩ o Ngai, na nĩkĩo twĩragwo in all situations tũgacokagĩria Ngai witũ ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ririkana atũraga arĩ Ngai na kenaga nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ ũrĩtoranagia ona rĩrĩa wona ta maũndũ ũracoka thutha, kana rĩrĩa wonaga ta maũndũ maku marũgama, kana rĩrĩa wonaga ta maũndũ maku marahoteka, ririkana Ngai ndacenjetie, ũyũ wakũmbire ndacenjetie, ũyũ warĩ kuo mũcukani akĩhurunja na akĩananga na akĩũraga kũrĩa kwa Ayubu, mũciĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Ayubu, akĩagithia Ayubu thayũ. Ngai witũ ndathamĩte ũnene-inĩ wake, aca. Uyu wari kuo kihinda-inĩ o kiu mucukani etũtũraga na gũkena muno muno akĩrĩria Ayubu na agĩtũma Ayubu age thayũ na age gĩkeno rĩ. Ngai witũ arĩ o Ngai na ihinda rĩa
nyonaga na ngure thiini wa ihoru riaku na thiini wa gukena gwaku Ngai no Ngai na muthenya wa umuthi ni muthenya murathime thie na mbere na kwihoka Ngai thie na mbere na gwitigira Ngai thie na mbere na kuga atiriri ni thengio Ngai ni undu wa guturathima rucini ruru rwega ari thaa 11 riu itigaritie ndagika 12 ni ngwenda gukorwo gikunengereria ndungata ya Ngai uria twi nake muthenya wa umuthi nigetha tuingire thiini wa intercessory prayers gikuririkanagia voucher yaku no igutwe muhotani wa 10,000 iria turi nacio ithaa riri no voucher iria uragura thaa ici no igutwe muhotani ithaa ria kere wa ciringi 10,000 kana okorwo ti uguo kiria Ngai agubangiire okorwo ni iria ciroka na team Hagaria ciringi 500 ahotani ni eri bonus ya ciringi 100 ni gugukinyanira no voucher yaku ri no nginya ikorwo iri macini-ini no nginyagia riri igana riaku utume kuria wiyandikithia nita kwiyandikithia paybill number 525241 account ikira kiugo Inoro na tikoge ririkana o ringi ni mucii wa mwanya muno makiria mucii wa Rembesha Maisha shilingi 100 peke yake. Inoro shesheni hakuhe nawe. Hello hello Yes kuhana atia rucini ndungata ya Ngai Tũtirĩ na ũru ni warahukitio wega nĩnjarahũkĩte wega ndĩna thayũ ameni na Jesu arĩkĩrĩ o mwathani na mũhonokia amen thengio muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ rucini ruru rwega amen na niturera Ngai witu ni thengio ni undu wa kirathimo giki barikiwa sana karibu sana geithia muthikiriria witu nigetha mathaa maitu ri makorwo magikara uria kwagiriire amen mwathani arogocwo muthikiriria wa Inoro FM rucini ruru umuthi ni muthenya mwega muno twaheo ni baba witu ni undu wa wendo uria na iguru ria miturire itu wenda gukugeithia na ngumiririe ngwire ati maitha maitu ni metikirire gwitikia na makimwihoka na maitha maitu matigana kugaruruka na situation iria magereire no cio tugeragira uguo riria wehoka mwathani witu Jesu Kristo no nginyagia utuike mutoria kigo kiria ingenda gukuhe gia gukuingiria mweri uyu wetatu ni kiugo kia goro muno githiini wa Thimo 24 muhari ucio wa 10 maandiko maroiga wega mwari wa ithe no nyende thomere muthikiriria kiugo kiu ati ndagatuike wa kurwo ni hinya igwere menyamaro ya mukora atuike wa kwihanda atuike wa gweterera uria Daudi etereire nginya Ngai agituika wa kuigua mukayo wake uguo rucirwo muthe muthikiriria wa Inoro Solomoni akiaria kiugo kiu aragia ni tondu wa muthe aragia kiugo kiu ni tondu wa mweri uyu twaingira ati ungituika wa kurwo ni hinya hingwere menyamaro iragukora witikio waku no munini no kiugo kia Ngai kiranjikira hinya ati aria metagirira Jehova ni ameruhagiria hinya ucio ni Danieli wa ciugo icio koguo rucirwo muthe muthikiriria wa Inoro ndakuthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ndukarore mwena wa east kana west focus Jesu mutharabaine agikwira uka kuri nie we utitikite mirigo yothe miritu na nigukuhurukia mwari wa ithe witu akuniria kwirati shaitani ndari kindu giake angigwatira no we wina kindu ngigwatira tondu wina baba wanyu na mundu wothe wina ithe ni ari riuriro maandiko maiga thiini wa Luka ati prodigal son ona nyarira indo ciake ni acokirie akimenya ati gwa ithe no atuike ngombo na ithe wa mundu ndatua mwana ngombo ithe wa mundu areraga mwana na akamugaithia kiria gigiate uguo rucirwo muthe nigetha thii nguhoere nguneane mbere ya mukumbi nigetha mweri uyu etikire uguo aroiga thiini wa Isaia 51 mwari wa 16
atekĩra kiugo gĩake thĩinĩ waku guoko gwake na kĩruru gĩa guoko gwake ndĩkĩrĩkoragwo igũrũ rĩaku koguo rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndakwarĩria kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria ndũkorwo nĩ hinya nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko ndũkorwo nĩ hinya nĩ harĩ mũgambo wa Ngai ti mũgambo wa Saitani ndarĩ mũgambo no Ngai witũ nĩ arĩ mwarĩrie ũrĩa twaragĩria naguo na mwarĩrie wake nĩ wa gũtũũmĩrĩria kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Hĩbirania maithe maitũ makuire metĩkĩtie ona matahingĩte ciĩranĩro rũcinĩ rwa mũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya wenda gũkũhe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ndũgatuĩke wa kũrwo nĩ hinya hingo ya mĩnyamaro watuĩka kũrwarwo nĩ hinya Saitani oyaga opportunity ĩyo mwarũithe witũ atwĩra atĩ Ayubu na nyarirwo ndorirwo nĩ hinya ona nyũrũrio ndonirwo nĩ hinya nĩ agire na kwĩhanda nginya akĩra mũtumia wake ũkwaria atĩa ta andũ arĩa matoĩ Ngai andũ arĩa moĩ Ngai ona makorwo nĩ mathĩna matiũragwo nĩ hinya ũthiũ wao maũroragia kĩrĩma-inĩ reke ngũneane mbere ya mwathani witũ Jesũ Kristo nĩgetha mweri ũyũ ũrathi ũrĩa kũratha nĩ ũgũkorwo ũgĩgũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wikendi ĩno ũkĩingĩra ndũkũingĩra wĩna kĩeha mithitamu ĩno ciana icukuru ndũgũthĩnĩka ngoro nĩ kĩrĩa mekũrĩa tondũ ũrĩa wothe wĩhokaga mwathani Ngai nĩ amũheaga gĩa kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jehova Ngai witũ mwega na mũtugi tũtirĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie na twĩhokete o tiga we ndũire ta ũrĩa ũtũũraga wathengerera gĩtĩ gĩaku Baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Hĩbirania 4:16 atĩ tũthengerere gĩtĩ gĩaku gĩa tha gĩtĩ gĩaku Ngai witũ kĩiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti o hau mũrũguo mwathani witũ Jesũ Kristo aikaire guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo agĩtũthaithanĩrĩra na agĩtũhoera nĩgetha tũtuĩke ahotani rũcinĩ rwa mũthĩ Baba ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ mwathani witũ nĩ ũratũheire hinya na wathani thĩinĩ wa Mathaya 10 ũratwĩrire nĩ watũtigĩra hinya wa igũrũ na wa gũkũ thĩ wa gwathaga ngoma ona ndaimono ona mĩrimũ na ndwari mũthikĩrĩria wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ arĩguo mũico wa mweri ũyũ wa ĩrĩ Ngai witũ o ta ũguo twaũhutatĩra noguo mathĩna marĩa makoretwo mweri ũyũ wa ĩrĩ tũtekũingĩra naguo mweri wetatũ Baba nĩ ndaratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro o wothe ũkuoya ikinya rĩrĩ Baba Ngai wa matu-inĩ ndarĩ hingo ekũrwo nĩ hinya hingo ĩrĩa mĩnyamaro yamo nĩ ũndũ Daudi aroigire hingo ĩrĩa mũndũ mũthingu agerio wĩtĩkio wake ũkoragwo wĩkũ no gĩgathiĩ na mbere na kuuga arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩtĩkio wake ndũthiraga tondũ ekoragwo ehokete ũcio wamwĩtire rũcinĩ rũrũ Baba ndarekereria thakame ya Jesũ igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o ta ũrĩa Jehova Ngai ũroimagaragia ciana cia Isiraeli na itu na mwaki gwĩ thutha rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria akiumagara Ngai witũ arĩ magũrũ arĩ na bodaboda arĩ na maithikiri kana ngari ona kana ndege-inĩ Baba ndatangatha thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba igũrũ thakame ĩyo yaragia maũndũ mega thakame ĩyo ĩkĩrĩte ya mbũri na ng'ombe ona mbũri Baba na ngakĩra ya mũndũ Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩ mwega wendo ũcio twendete naguo rũcinĩ rũrũ ũgetĩkĩra tũtũũre Baba nĩ ndagũcokeria ngatho reke tha ciaku iria njigũ Ngai witũ iria maithe maitũ Daudi moigire atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ na nĩ
kiranagiriria na nĩ arĩ wohanĩri ndũkone mahĩtia ona kana mehia Ngai wa matu-inĩ ũthiũ waku ũtwehererie tũtongorie torĩa watongoririe ciana cia Isiraeli ndarĩria mũciari o wothe wĩna mwana atĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũĩ mwana ũcio na nĩ ũĩ miditamu ĩno na nĩ ũĩ ona mũthenya wa gũcoka cukuru mũthenya wa Tuesday Ngai wa matu-inĩ tondũ balance nĩguo ciĩtagio Ngai nĩ ũkamba tũtongoria na nĩ ũkũtũrĩhĩra mathirĩ nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mwega Baba ũtugi waku ũrokaga ũrĩ mwerũ o rũcinĩ thengio nĩ tondũ wa heo njega thengio nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna njaĩra Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona arĩa marĩ thibitarĩ Jehova Ngai mũini-inĩ rwĩmbo akiuga ndwari ndĩũkaga nĩgetha mũndũ akue no ndwari nĩyũkaga nĩgetha mũndũ agocithie mũrũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya o ta ũrĩa Jesũ arire thĩinĩ wa Johana atĩ ndwari ya Lazaro ti ya gĩkuũ Baba ndwari ĩrĩa ĩrwarĩte mũthuri okorwo nĩ kansa okorwo nĩ kũhaica thakame ona okorwo nĩ kũhaica cukari Ngai wa matu-inĩ ndwari ĩno ti ya gĩkuũ ndwari ĩno Jehova nĩ ya kũgocithia mũrũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ thengio Baba ũtugi waku ũrokaga wĩ mwerũ mweri ũyũ wetatũ Jehova Ngai 2025 nĩ kũrĩ andũ mekuga ta Daudi ndetereire Jehova ngirĩrĩirie nginya akĩigua mũkayo wakwa nĩndagũcokeria ngatho rathima redio ĩno ya Inoro rathima mwarĩ wa ithe witũ wa Njirũ ona ũrathime Ngai chairman oi Macharia Baba ona ũrathime andũ othe arĩa marutaga thĩinĩ wa Inoro arĩa mathuraga matũũra-inĩ ona arĩa makoragwo wabici Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku thengio Baba thengio Ngai ithe witũ we nĩwe Abba Father we El Shaddai Jehova Nishi Jehova Shama nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ ũtugi waku Baba ũrokete ũrĩ mwerũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ twĩna raithi ya gũkũgoca o ta ũrĩa Daudi oigire no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio thathaie rĩĩtwa rĩaku Baba nĩndagũcokeria ngatho na nĩndakwambararia ndaria thakame ya Jesũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara tũrahoya revival thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tũrahoya revival thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrahoya revival thĩinĩ wa thirikari Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩwe ũkũheana revival bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ Ngai wombire thĩ na igũrũ na indo iria ciĩkuo ũranjĩrire we nĩwe watũmire irie kuo wĩna hinya wa kũgarũra bũrũri ũyũ wĩna hinya wa kũwĩka ũrĩa wothe ũkwenda nĩ twakũnengera Baba nĩgetha ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 thengio mũno ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa mahoya rũcinĩ na kiugo womĩrĩria mũthikĩrĩria na kĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ amen Ngai akũrathime na akũhe ihinda rĩega na tũkĩingĩra mweri wa gatatũ kuma rũciũ Ngai akwende mũno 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 makĩria amen no ndĩmerere kanitha mere na ihenya ndĩrenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa Gilgal International Church haha Gĩtarũ harĩa hetagwo Mũrango Soko gĩtagwo Apostolic Jeremiah na hunjagia na kanitha ũcio harĩa Gĩtarũ na nĩ tũrĩ na kanitha wĩ kũrĩa Naikuru nĩngakorwo kuo mweri 16 mweri wa wetatũ kũrĩa gwĩtagwo Surai na twĩna Pastor Kim na Ngai amũrathime thengio mũno mwarĩ wa ithe witũ ũtinde wega na wega wa Ngai ũgũtongorie othome Isaia ĩyo 51 guoko kwa Ngai ũreke kĩruru gĩaku gĩkorwo kĩ igũrũ rĩake amen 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 asante sana na rĩu arĩ thaa 11 ĩna ndagĩka 2 Asante sana ikirekanĩria kerĩ rĩrĩ na nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũyũ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Friday ya ũmũthĩ
na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku gukorwo ati ni tuona muico uyu wa February ni kirathimo kia mwanya muno twamukirite o uguo tuhu na ni Joy Jeff ni ugwitikania nanie niguo tutia kiri haha nawe 1st of Feb twari haha mweri tariki 1 mweri wa keri niguo na riu ni tukuona ningi tariki 1 Ngai enda mweri wa gatatu riu ri nyambe nguhende to itari njega muno haria Nairobi University way University way how roundabout hena mutino moru wa farafara haria University way mundu umite na kuria rugongo umite na museum ni ngari ya hura ka roundabout kau yakora ngari ingi hau riu ngari ta ithatu inyoguo kidu around thai 10 na ndagika 50 uguo itoni uka hau makiria 450 uguo mafitha borithi aharia Central Police ni mekinyi hau nigetha ihurite ginya tuhiga tu tukoragwo guku mwena-ini ri tukaihura bara niguo twakiamba gukwama hau kidogo okay kama ira pole ngwĩcia ni either mundu ucio ni gucunga acungire kana hihi ahengeswo no riu ri wega ni ati ndinona ta magurara uru no ngari ni nguthange we atiri mundu ugurarite ati uru no ngari ni nguthange igagiikara mwena nona kemu haria koragwo ndamiona uguo ni ngari ta ithatu inya ngari ta ithatu uguo tondu ira embere hena embere hena ingi igiri hau igiri ithatu ni tukamahe pole shito uguo ndora marahuthira barabara ya Uhuru Highway umite na haria hetagwo Central Police ugiuka riu kujoin nigetha wingire na St Andrews nigetha wambate procession ni gukora hena kajamu hau ukiuma ningi na rugongo ukiuma na rugongo Museum Hill woka gukinya riu roundabout ni kauka na University way ni gukora hena kajamu uguo ndumoke okahora koguo borithi magikinyia ho githa ithita gikiri na wega wa andu Central makoragwo kuo tene muno yes at least barabara no igikirio mbere ya 6 nire yambiria gukorwo iri busy muno good morning riu Jeff ndakena gwikuona ndigukuna ndaigwo kira andu atiriri mweri ukirika wi maundu maingi muno ni renti nima ni wina kaundu renda gwika niguo ni maingire kure kwa Rembesha Rembesha maisha 525241 account ni minoro amount ni shiringi 100 meguikara mebieni twina mundu wa mbere ni twina muhotani witu muthi etagwo Samuel hekiumia giki ni athuri na riu tukoetwo na Samuel nieri this week Samuel niwe turenda gukihurira thimu nigetha tuigue kana ni agugitwira no cio ratuhurira utuku Ese gwicira na mundu ari tu maundu twakendaga nyingi na nyingi mutikire nacio na nyokabi tha kuma tha emwe kuma thinashara nginya tha 4 twina matano ni wonderful yes na riu Jeff riu no akimenya riu tuuga atiriri Jeff tukiambiriria mweri twakirio haha nawe na riu ona tukihinga mweri turi haha nawe yes na twakihinga ginya na maundu meru Ngai ni mwega hingo ciothe tatuigue hello sir we mwega rucini njitagwo Jeff Kuria na twina Wanjiru wa Fausto turakuhurira kuma kwa Inoro witagwo Samuel Murage Samuel Murage we mwena uriku wa Kenya ndiguku Nairobi mwena uriku Nairobi ni nene muthuri mwena wa Bomas ni kwega ni ukirire ni ndukirite ni ndienda kwiharithia thiwira ugicagi ni nako gwitu ni Nyeri owe wa Nyeri riu twamba gukunengera cihaha 10,000 ni wega ati cia kuhingurira mweri mweru na maundu meru no kirage andu titheru nyamu ni ihotanagwo ni bathengio urathimwo muno Samuel witu Murage ndakena thengio we wa kuria Mathira kana we wa Tetu kana we wa Kieni kana we wa Thaya Tetu we wa Tetu mutu na mundu wa kwanyu Tetu haha
Edi. Gitu nĩ tetu. Ũtinde wega? Ndakena thengi. Na ũkĩgeithanie mũno. Congratulations Samuel. Yes. Muthenya wa kĩrathimo. Ndakena thengi muthenya nĩ wambia wega. Thank you. Ndũkĩgeithia andũ erĩ? No ngeithirie mami witũ thaa ici no ningĩ ndagiũkĩrĩte. Nĩakwĩrwo. No nĩakwĩrwo. Asante. Thank you very much. Tidawega. Samuel wakenete. Nĩiguĩka nĩ mũndũ mũkeni ũcio. Mũno na congratulations Jeff. Asante sana. Thank you, God bless. Muthikia ni ukimenya with the time niki Asante sana. Dakira Jeff, congratulations. Tusemanie 6. Bye. Mere magura voucher. Tutirihe mweri uyu na maundu mega. Niguo. Na andũ arĩa marahũthĩra barabara ĩyo ya Uhuru Highway wakinya harĩa University Way. Yes. Hena mutino wa barabara. Maabitha a borithi gũkũ Nairobi harĩa Central Police mateithĩrĩrie kweheria ngari icio tondũ mũthĩ nĩ Friday ya mũico andũ mena mbia andũ marenda kwĩharĩrĩra megũka town. Ũguo nĩgetha gũtigakorwo na jam ri andũ a Central Police mebange tene mũno ndiramenya rĩu nĩ maigua rĩu nĩ mathikagĩrĩria inoro mũno ũguo rĩu nĩ ndiramenya nĩ makinya hau he mũthikari mũraihu mũno thia hau mara moja ũguo nĩ akinyĩte. Thank you mũno Jeff nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Alright, tupatane 6. Matiũragai Ngai nĩamadĩkaga ibuku-inĩ rĩake angona na maitho ma roho akĩrĩhumbũriai mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũreherei menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahorei Shinga cia otunganie tarogona na maitho maro kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ogie maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahorei Shinga cia otunganie tarogona na maitho maro Jesu akĩhumbũriai ibuku rĩa kĩririkano usokeria ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye ndĩona guo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrorei nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka Urutera mwaki wa roho ndũkahorei Shinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũthiire maitho Urutera mwaki wa roho ndũkahorei Shinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũgona na maitho ma roho Jesu akĩhumbũriai ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toroi agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahorei Shinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũgona na maitho ma roho kĩama
gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũgire maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guonana maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku Ngai wa Moridekai arĩ muoyo ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna Ngai arokũhingũra maitho ma roho wone ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote maitho maku ma roho monagio ũhotani ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgire maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguonana maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku Etagwo Njũgũna Gĩceha rũcinĩ rwega thaa 11 na dakika 15. Good morning, asanti sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Friday ya kĩrathimo kũrĩ we na ũkĩambĩrĩria mweri mwerũ siku ya kesho. Ngai atuĩke kĩambĩrĩria twarane nawe akũrathimĩre mweri wa gatatũ na kĩrĩa kũbangĩire kana kĩrĩa kũigĩire na mweri ũyũ wa gatatũ kuma mũthenya wa rũciũ kĩrotuĩka gĩa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na wĩra wa moko maku arothiĩ na mbere na gũkũrathimĩra na mĩbango yaku Jehova arotuĩka wa kũmĩnyita mbaru na kũmĩreka ikinyanĩre ĩrotuĩka ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make. Amen, amen, amen. Thank you so much kunyitana na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ gĩothe tabarĩra yathererũka kuma Monday na rĩu ũmũthĩ arĩ Intercessory Friday. Ngatho cia mwanya mũno mũthikĩrĩria wakwa, God bless you. Nĩ ndirakena tondũ ũmũthĩ tarĩki 28 February ĩno thikũ icio 28 nĩ tuonete wega wa Ngai na tukona tha ciake cigĩtuma thutha ũtugi wake ũgakorwo ũrĩ na o ũmwe witũ tondũ kĩrĩa tũrabatara mũthikĩrĩria no ũtugi wa Ngai, kĩrĩa tũrabatara no grace yake na kĩrĩa tũrabatara mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa ũrabatara mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo na ndũgũ njega na Jehova na nĩ ũkuona Ngai akĩrũgama nawe. Ĩtĩkĩra kũrũgama na kiugo gĩake, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra maathani make, ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa marĩ mũkenagia mahinda marĩ mothe. Geria gwĩthema na kwehera haraihu mũno kana gũikara haraihu mũno na mehia na nĩ ũrĩonaga maũndũ mega. Mehia nĩ matũmaga tũkaraihanĩrĩria na Ngai na mehia nĩ matũmaga tũkagĩa na punishments. Mehia nĩ matũmaga tũkahũragwo icamio. Koguo hoya mũno, ona niĩ hoe mũno, Mwathani atũteithie tũciarage matunda marĩa mega, matunda ma gĩkeno, matunda ma kũiguanĩra tha, matunda ma kwendanaga, matunda ma gũtugaga arĩa angĩ, matunda ma kwaga ũiru na kwaga kwĩenda, matunda ma kũnyitanagĩrĩra, matunda ma kũmanagĩrĩria, matunda ma kwendaga thayũ na kũhunjagia thayũ, nĩgetha tũkagayaga ona ithuĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩega. Wĩna matunda mega, wĩ mũndũ mwega mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ũrĩgayaga kĩ? Nĩ ũrĩgayaga irathimo thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ndona Ezekiel M. Jacob na rwĩmbo rwega Ngai wa ihinda rĩngĩ. Reke rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩre we ũraigua wĩ down. Reke rwĩmbo rũrũ rũkũmĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke rwĩmbo rũrũ rũkwarĩrie
ukigura gatigiti waku. Nindirakena tondu Samuel Murage wa kuria Bomas guku Nairobi ni ahotanira ngiri 10 na muthuri ucio ni akena muno makiria. Ona wereke ukene no kenerere uhotani waku tondu voucher yaku no ciringi 100 pay bill number 525241. Na ndukariganirwo team Hagaria ni kuma thinacara nginya thaa 4 na timu ino ina milioni 1 ahotani ni ere Kagusiara, no gai vai dareke
kuthiriria tahotagwo igai kujaririra amenya ikwekai wa idareke jetereire igai kujaririra amenya ijwire jona rimera eterera igai kujaririra amenya ijera thina dietora node miuma igai kujaririra amenya ikwekai wa idareke jetereire. Ati niĩ kũrĩ Ngai ũrĩa njetereire, Ngai wa ihinda rĩngĩ, koguo tigai kũnjarĩrĩra, tigai kwaria mũno mũno mũno, tigai gũthekerera no kwa ihinda, tigai ati mwaikara thĩ, ng'ano iria mũraheana nĩcio ũrĩa ũhotetwo, ũrĩa mathirĩ maingĩhĩire, mũndũ ũcio mũrarĩrĩria, nĩtuge mũrarĩrĩria cia Mwangi, mũkari ũrĩa Mwangi arĩirwo nĩ thĩna, mugithekaga na tikugeria mũrakigeria kũmũteithia, mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũrĩa ũrathimanaga, koguo we nĩ ũrathimĩtwo mũthĩ, agĩkorwo ũmũthĩ we nĩ ũraikara wega rĩ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũrona rĩ, gĩa kũrĩhĩra ciana ciaku bithi nĩ ũrona rĩ, nĩ ũrahota gũkorwo wĩna handũ ha gũikara rĩ, taririkana atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũrathimanaga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, mũtũrĩre no ũkũritũhere ũmũthĩ, na Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ agarũre rũgano rwaku, agarũre rũgano rũrũ, na maũndũ makorwo me mega, na mũtũrĩre waku ũhũthe, na mwĩhoko nĩ kĩndũ gĩa bata. Arĩa metagĩrĩra nĩ monaga Ngai agĩka, arĩa metagĩrĩra nĩ monaga Ngai wa mũndũ ũgwĩtwo Hana. Hana nĩ agĩthekagĩrĩrwo mũno Penina akariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai ũyũ rĩrĩa okire nĩ Samueli nĩ onekanire. Amen, amen, amen. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, taririkana atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ gĩthima gĩake, nawe nĩ agũkũhe gĩthima gĩaku ũmũthĩ. Ngai nĩ atigagĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra kĩrĩa arenda wamũkĩre, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Koguo ndũgathekerere mũndũ ũcio nĩ marĩa aragerera, ndũgathekerere mũndũ ũcio nĩ ruo rũrĩa ena ruo ũmũthĩ, tondũ you never know tomorrow, ndũĩ ũhoro wa rũciũ. Ona he mũini woinĩte usifurahi, augaga usifurahi juu yangu, ewe ndugu yangu, tondũ niĩ nĩ ndĩrũgama rĩngĩ. No kũrũgama rĩngĩ nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai ũkũmaga thĩna, Ngai ũkaga akanyitĩrĩra mũndũ ũrĩa mwĩhokete, Ngai ũiguaga mũkayo na akaigua mũgambo wa ũrĩa wamũkaĩra, akaigua na agacokia na akamũcenjeria rũgano. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, we ũthekete tiga gũtheka, we ũrathekererwo ririkana nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, we ũnyũrũrĩtio ririkana nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, we wagĩte thayũ nĩ ũrĩa ũtindĩkirwo nĩ andũ, ririkana nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Koguo rĩ, nĩ ũkũririkana wega mũndũ ũgwĩtwo Sara. Sara nĩ athekire mũno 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 rĩrĩa akĩrirwo nĩ agũkĩgĩa mwana, akĩrora Ibrahimu na erora onake akona this is just funny. Akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ nĩwe watũmire mũraika ũyũ atuĩke wa kwĩra Ibrahimu, kũmarĩria na kũmera atĩrĩrĩ Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ nĩ amuonete na nĩ akũmũcerera na nĩ amũcereire, na nĩ gũkũgĩa na kĩrathimo, nĩ gũkũgĩa na kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na Ngai wa ihinda rĩngĩ rĩ, ndagĩtũmire gwĩke atĩa? Ndagĩtũmire kĩrathimo kĩonekane thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Koguo nawe mũthikĩrĩria wakwa, Ngai akwĩra nĩ agũkũingĩhĩria kĩndũ, Ngai akwĩra nĩ agũkũhũrĩra kĩndũ ithabu, arĩhũra ithabu wega maita, noguo gwĩka. Ngai wa ihinda rĩngĩ rĩ, itue tũkwĩhoka ũmũthĩ. Thank you so much. Thaa 11 na dakika 28 na ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mũciĩ wa CFF kũrĩa Kahawa West tũnyitanĩre na mũtungatĩri
David Mwangi muthenya uyu mwega no mbere ya tukoretwo tukinyitana nake reke ngorore kuria Facebook urauga atia Karuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga ona Rachel Jega wa Iraki Baghdad ona kiarauga mitambo-ini na ndakire na uruga ya kurathime. God bless you sana. Thengio muno Peter Theuri we na Ikuru kia Bogo Githinji Njuguna happy birthday kuriwe kuri your son kuri your daughter Victor Githinji na miaka 6 muthinga ya murathime na thie na mbere na kumuongerera matiko. Amen muthenya mwega kuria Kinyaruwa kuria na Ikuru Career Snacks kama Ugomoge we kuria Ikino Githunguri ona we Buda wa Mai Geithika Flozi wa Irimo we mwena wa Limuru. Nindakona John Dongo wakiuga ikari othe amatara ngai amahero shine rwega na muthenya wa kirathimo. Thie na mbere na gutuma message yaku, thie na mbere na gutwirorera kuria mushie munene wa Inoro FM live kuria Facebook na SMS yaku ya 22989 ningumithoma o ta uria urakindumira ta Felix Kiarie na mundu gwitwa Damaris kuma Githurai 44 na mutheki wake Ajata na Gitawar Magogo na Gasheri na Kanyi Dansa barikiwa sana. Michael Jegu wa Kivirigwe Kirinyaga, Pastor Kamau wa Kayo Secondary 4M Githafai na mundu gwitwa Beni wa Matara. Rushini rwa kirathimo Jose Kasa maji mazuri kuria Elda Maravin gaithika muno rushini rwa umuthi. Samuel wa Ithunguri Thukuma kuria Gatundu North nindakona Dedan wa Mikugi kuma Kinagofu. Rushini rwega Steve Kago ona wetoni wa Tuktuk wa Karati na ngai akurathime wa Kagori kuma Watuka ngai akurathime na akuhe a blessed Friday. Atukirio hau muthikiriria wakwa ni urakiririkana muthenya wa rucio shesheni hakuhe nawe muthenya wa rucio kwina uhotani wa milioni 3. Kesho kuna uhotani wa milioni 3 na muthenya wa Sunday kwina uhotani wa milioni 1.5 milioni 1.5 uria ugwika kana kiria giko determine uhotani waku ne voucher yo yaku. Kiria giko determine uhotani waku ne tigiti ucio waku. Muratora njira haha we ndari na rent hari ungi urauga school fees ni ararigwo mwana ni agacoka kiumia giukite na ni akirite mwarimu uraige kwira ni atirire muthikiriria wakwa maundu ni kugeria tugeragia na rimwe maga guikara uria turenda ri tukageria ringi ni ugerageretie ira ona umuthi ndugakue ngoro geria wone uhotani ugiukatia ukihotanira. Koguo pay bill number ni ogwenda gukuhe o riu ya 525241 account Inoro. Gura voucher yaku, gura tigiti waku tokorwo 500 ri ni wecietereire na hari na hotani eri umuthi agiri o mundu 500 hari na hotani eri aciringi 10,000. Muhotani witu wa mbere ndagwitagwo Samuel Murage eguku Nairobi ona ni wira kurokaga na ni akenire muno muthuri ucio ni undu wa uhotani uria hotanira muthenya uyu mwega. Nawe kwihotanira wiwi wa keriri congratulations. Wewe kwihotanira githakia hagaria ri milioni ekuo mugayanio hari andu eri ithe hau ti hega, ithe hau hatiagirite kwagira nake mwarimu mucio ndagagiuka rucio na milioni 3 tukwaga kugeria niki tuone kana kirathimo ni kia muthenya wa rucio, ukwaga kugeria niki wone kana maundu ni magucenjia na muthenya wa umuthi. shesheni hakuhe nawe eni na hena rwimbo getio rwa hemuratora kinjira wa Njiro no gituthakire rwimbo rwa Ben Dongo rugwitwo Tarora arakiuria rwimbo ruru kugerera SMS ya 22989 we uratuma ndumiriri nguhi kugerera WhatsApp number ya 0722 200 ngai witu akurathime. Asante sana. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩ we
wagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩrĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you, asante sana. Etagwo Ben Ndung'u na rwĩmbo rwega atĩ nĩ kũ mwathani ingĩthiĩ na njũrĩrwo nĩ wega waku gũtirĩ. Asante sana, rwĩmbo rwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ thinacara yatigaria ndagĩka 23 nĩrĩa tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Reverend David Mwangi agĩtũrathime na kiugo kĩrĩa Ngai amũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkũrathimĩre mũthenya waku, gĩkũririkanagia voucher yaku no 100, paybill number ya 525241, account Inoro, gũra tigiti waku, wĩhotanĩre 10,000 mbere ya thinacara, wĩhotanĩre 500,000 gĩthaa kĩa hagaria. Karibu sana ndungata ya Ngai mũtungatĩri. Mathanya gũcwo mũno ciro. Amen. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũrigĩtwo nĩ mwathani. Nĩ kwega. Wĩna thayũ mũno gũkũ Kahawa na Ngai nĩ tũikarĩtie. Amen. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa ũtugi wake. Amen. Mwathani agocwo mũno. Amen. Yes. Karibu sana. No tũrahunjia. Tũtarĩ na ũrigĩtwo arĩ mwena witũ. Tũrĩ o harĩa BFF. Kũrĩa gwĩtagwo haha kwĩna ribaro haguo no tũrĩ. Nĩguo. No tũrakumia Ngai nĩ tondũ wa wega wake. No mũndũ twĩna keca nene mũno koguo no nyende kwĩra mũrikĩria witũ angĩũka no tũkorwo tũgĩthoma hamwe. Thank you. Yes. Rĩu nĩngwenda gũtonya kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mbere ya gĩtonyete nĩngwenda tũkĩhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke Ngai witũ arĩkia gũtũhe rĩĩtwa rĩa kũrĩkĩra ũgooco mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa mweke ũtũhetwo tũkorwo haha mĩtambo-inĩ Ngai. Nĩ ndahoya guoko gwaku gũtambũrũke na njĩra nene Mwathani
na tugitumuka kio kia mbere nginya kia mwisho Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ rathime cirwa nyitĩrĩrie mwana ũrĩa ũngĩ Ngai reke rĩtwa rĩa kwĩgocwo Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhwana tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahwana tũcokia ngatho. Amen. Amen and amen. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa ndagĩka nini tu hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yainama ũbatiĩ gwĩka atĩa. Mũthikĩrĩrie ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yainama-rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa. Tondũ ngoro nĩ inamaga nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ nĩ ũkorirwo nĩ kĩeha, nĩ ũkorirwo nĩ ihoru, ũgakora he maũndũ ithikanĩte namo ũgakora ngoro nĩ inamire. Kana rĩngĩ na rĩngĩ ũgekorera meciria nĩ magũtuĩka mũno, nĩ watirikwo nĩ meciria nĩ ũndũ wa maũndũ. Ta ihinda rĩrĩ nĩ kwarathĩtwo thikũ cia mũico andũ nĩ magakorwo magĩtanga mũno nĩ tondũ wa mathĩna marĩa magakorwo kuo. Na rĩngĩ na rĩngĩ ũgekorera atĩ ngoro yaku nĩ ĩgĩire na ruo nĩ ũndũ wa maũndũ, rĩngĩ nĩ wendirwo ciugo njũru, nĩ kũgĩe na inegene, ngoro yaku kaigua na inama ndĩrĩ na thayũ. No nyende gũkũria mũthikĩrĩria ũbatiĩ gwĩka atĩa. Kĩo kĩa Ngai nĩ gĩtwaragĩria na kĩna maũndũ kĩandĩkĩte maigana ũna, na nĩkĩo hĩndĩ ngwĩciragia nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩhota kwaria nĩ nguonaga nĩ wega kwĩrũria atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yainama, tondũ mũndũ wothe ngoro nĩ inamaga mũthikĩrĩria, mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa. Kĩndũ kĩa mbere namba ĩmwe tu, number one, ndĩna maũndũ maigana ũna ta matano ta matano ũguo marĩa njokanĩrĩirie na gũtuĩka ndahota kũremwo nĩ kũrĩkia ũmũthĩ. No nyenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yainama, kĩndũ kĩa mbere mũthikĩrĩria nĩ ũrĩte ngoro yaku mũikare thĩ mwaranĩrie, ũcokie ngoro yaku ndundu, warĩrie ngoro yaku. Ũguo nĩguo mũndũ wĩtagwo Daudi ekire, na ti rĩmwe kana merĩ aneka, no ciarĩ mũthamaki na acemanagia na maũndũ maritũ mũno, na Ngai akĩmũhũthĩra kwandĩka kiugo gĩake nĩgetha gĩtũteithagie. Ũngĩthoma Thaburi 42 mũhari-inĩ wa 5, Ngai ndoigĩte we ngoro yakwa, thikĩrĩria, nĩ ngoro mambĩrĩria kwaranĩria nayo, we ngoro yakwa rĩ ũkĩinamĩte nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, we ngoro yakwa rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ. Ũguo nĩguo rire ngoro yake, we ngoro yakwa rĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ. Nĩkĩo ndauga mũthikĩrĩria nĩ wega gwĩta ngoro ũkagĩa ndurunu nayo ũkamĩũria ciũria, wainama nĩkĩ. Ũgacoka akiuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa, ngoro yakwa ũinamĩte nĩkĩ, na nĩkĩ gĩatũma ũcakae. Ũcio nĩ Daudi, nĩ mũhari ũmwe tu wetire ngoro yake akĩmĩũria atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ũinamĩte nĩkĩ, wacakaya nĩkĩ. Agakiuga atĩrĩrĩ, wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho, no ndĩmũcokeria ngatho gĩthomere gĩrauga atĩ amu no ndĩmũcokeria ngatho ni ũndũ wa ũhonokio, nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthithi gĩake. Ũguo nĩguo erire ngoro yake, akĩmĩũria atĩrĩrĩ, wainama nĩkĩ ngoro, wacakaya nĩkĩ, ndwĩrĩgĩrĩre Ngai. Ũcio nĩ mũndũ na ngoro yake magaikara thĩ makaranĩria. Na mũthikĩrĩria no ngwende ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yainama rĩmwe rĩ, mũndũ nĩendaga amĩcokie nomire atĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma inamwo nĩkĩ. Ũkarora maũndũ marĩa maratũma wĩiname, ũkamĩarĩria ũkamĩra atĩrĩ, hena ũmwe ũbatiĩ kwĩhoka na no ũrĩ mũgwanja tondũ nĩegũka mwena waku, ũgakĩmĩaria na njĩra ĩyo. Kamwari kau nĩ kamwe tu na nĩ gega gũtũteithia hĩndĩ ya ngoro yainama, tondũ maũndũ marĩkuo maingĩ. Niĩ mũthenya wa Wednesday ngoragwo obici na nĩ njemanagia na andũ ngaigua ũrĩa mahuana, makeitũrũra maũndũ marĩa makoragwo namo. Koguo ngona atĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ kũritũ mũno, bũrũri nĩ kũritũhire, uchumi ũcokire thĩ, bamĩrĩ nĩ irũire, handũ ha kuoya makinya mangĩ, ndũrie ngoro ũguo ũreciria nĩkĩ, wĩhoke Ngai, wainama nĩkĩ ngoro. Ũguo ikinya rĩa mbere mũthikĩrĩria, rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ gwĩta ngoro yake, ũkamĩũria kĩ gĩatũma iname. Ũndũ ũcio ũreciria nĩkĩ ngoro, ũkamĩonia kwĩhoka Ngai. Na weka ũguo mũthikĩrĩria, ngoro yaku nĩ ĩkũhotana. Ũndũ ũngĩ ningĩ wa bata, Daudi, kwĩ hĩndĩ Daudi ningĩ kaũndũ kangĩ ingĩenda kũgweta haha, acũthĩrĩria andũ akĩona ũrĩa andũ magacĩrĩte, andũ arĩa aganu matehokete Ngai, akĩona ũrĩa magacĩire, ũrĩa maikarĩte wega, ngoro yake ĩkĩinama akiuga atĩ aca Ngai nĩ mwega kũrĩ andũ arĩa othe atheru ngoro. Ĩyo nĩ Thaburi 78 ũngĩthoma kuma harĩ mũhari wa mbere, agĩkĩona ũrĩa andũ acio maikaraga wega,
uria mataiguaga ruo ona magikua niguo ugete ungithoma na buri iyo agagitaririo uria andu acio maikaraga wega maundu itonga ni gukaukaga tu na ni marumaga Ngai ni undu uria maundu maikarite niguo na buri iyo ugite athi haria kenda biyo akiona riu uria andu acio maikarite wega nowe atindagio na mahura niguo mandiko maugite o ahetia Ngai akamuhura tondu Ngai akiruthagia andu aria endete nowe Daudi akiwate we makinya make manatigarite hanini kugwa ni undu wa kuona andu aria angi magacirite nowe atindagio na mahura niguo na buri iyo ugite no kire kia muteithirie muno ri agicokia ngoro ndundu aria muhari wake adabio ri kindu muhari wa ki mwari 17 ri ungithoma hau Daudi augire atiriri akiuga atonya hatheru ri niguo bandika mugite acokire kuona uria andu acio maigitwo handu hatenderu na uria makarikirira na uria gugathie ngoro yake ikigea na hinya atonya hatheru kindu muhari wa 7 akiona uria andu acio magakirikiriria na uria magathira Daudi ngoro yake ikigea na hinya ndira gukwira atire muthikire rucino rwa muthi hindi yo kuona ngoro yaku ni agea na hinya tiga kwerekera mwana ucio tondu depression niyo hinyagiriria mundu ukona ngoro no ambiria kwena meciria mangi ukaigua nenda guikara uri wiki uguo hindi yo ikarite uguo ri tiga kwerekeria ngoro yaku itange miuria ciuria iretanga ni kingoro onongo ni kaundu na gatathi wega umiuria ureka uguo ni kingoro arafu ucaria undu umwe ungimekira hinya riu undu wa keri ingienda gukwira muthikiriria mundu abatie gwika ni wega kuhoya Ngai undu wa keri warikia gucoka he Ngai na kuona ngoro ameria ihoke Ngai undu wa mbere ni wega kwihoka Ngai na kugia na mwihoko hari Ngai that's point number 2 moshi maundu maria ndironire wihoke Ngai na ndugetange ugie na mwihoko he Ngai Paulo akiandikira wa Filipi ameria tiri a Filipinya indu mwari wa ithathatu akauga atiriri tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagia Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga o hamwe na kumucokeria ngatho muhari wa 7 gakirikie kuga atiriri naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni urikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na kuo thiini wa Kristo Jesu ona muthikiririe mandiko uria matumagiria hinya uguo hindi waigua ni wakira na ngoro ni inama ndugetikire utonye gwitanga mundu ni ari undu athondeketwo ni Ngai no uhote kugiriria ngoro yaku witange no cari uria ungika nigetha horo cio thire kindu kia mbere ucokie ngoro ndundu kindu gia keri oya Ngai no ige mwihoko he Ngai na ndugetange tondu mundu etaka muno makiria mundu etanga tondu kiria gukuria na kiria kunywa na kiria kwihumba maundu macio no matugiaga muturire-ini wakora ngoro ni thire ni tangire mundu ni arutaga ngoro yake ukamionia wihoke Ngai na umwirigirire tondu no uri mugoca tondu Ngai ni mwihokeku uria watutire ni mwihokeku ndari hindi angitutiganiria ona twina mathina atia kana kugwana atia uguo kindu kia mbere ndugetikire gwitanga muthikiriria na matu ndugetikire gwitanga no wige mwihoko he Ngai nigwenda kugweta point ya gatatu rimwe ni wega kwirigiriria kwiririkania niguo ndira kukuga rimwe ningi ni wega kwiririkanagia o kaundu kanitu Ngai karia anagwikira hindi ngoro ina mari nigetha ngoro yaku ndikorwo ni hinya ri ndugeragie rimwe kuririkana kaundu kanitu Ngai anagwika kana guthoma mandiko ma Ngai maundu macio mateithagia mundu ugathoma riandiko ria rigugwikira hinya ukeririkania kiugo kimwe Ngai anaria andu igua kiugo kia Ngai nikirauga wega kiradia ngoro yaku ugathomaga mandiko ta macio nie ndanaekorera ta handu ta hau muthikiriria ngona ni gucoka noti-ini iria thomaga ndacoka thoma kiugo ngaigua ngoro yakwa na hinya tondu mundu ona ni ndi maundu njemanagia namo ngaigua rimwe thie na hinya na rĩngĩ nĩ njĩrĩirwo nĩ andũ nĩ njĩrĩgĩrĩirwo thiĩ ndũgame mbere ya andũ no nĩ ngũkora ngoro yakwa rĩmwe nĩ yagĩa na tũmeciria twateng'era nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maya no ndanekore rĩmwe ngaririkana ũndũ Ngai ananjĩra ngaririkana kaũndũ Ngai ananjĩka ũguo nĩ ũndũ wĩ bata mũno mũno gũthikĩrĩria ndũkanetĩkĩre ngoro yaku ĩteng'ere na kũu ĩrainama tondũ wamĩtĩkĩrie thina kũu rĩu nĩ watamatwo na mũico wa ũhoro kwa depression nĩ kĩũkire nĩwanjiria nginya gũikia moko ũkĩarageria nĩwanjiria kũigua kwenda gũikara ũrĩ wiki kwanza ũngĩigua ũrenda gũikara ũrĩ wiki ndũrenda ũhoro wa andũ nĩ kwahĩtana mũthikĩrĩria nĩ ũraigua ndũrenda gũthiĩ kanitha tondũ ndũngĩ wa gatatũ wa kana ndĩronaga haha ũndũ wa kana nĩ mwega mũno ũhoro wa
gucaria kwenda guthikiritanagira na Kristo na riangi cia kwenda gwikara uri kimuthikiriria ni kurito muno gutire mundu ona andu magithi barabara o mundu ena meciria make ndugaikare uri wiki geria kunyitanagira na andu a Ngai mandiko maugite tucemanagie kaingĩ tutigaikare tutakwenda gucemania na andu niguo wahithiragia 10 muhari wa 25 yugite yagai cemanagia kaingĩ mutigaikare tutagucemania na andu aria angi ni kaba tucemanagie nigetha tumanagire turikanagira hinya uguo niguo mandiko maugite kwa muthikiriria undu ri bata muno thoma kiukia Ngai tariu he kiundi athoma haha kiugite ati tiga gwitigira ici cigo cia bata muno ni Ngai waragia na kanwa ka njere ka Isaia 41 number 10 ikagwa tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe uguo mundu ra wandikagirwo haha ri ni itiraria gwa tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe ni mundu wetigagira muturiro wa mundu o muthenya ni hari kindu kiria tigagira na kindu kiu gitumaga witigire ngoro na inamaga ni wega gucoka kiugo-ini kia Ngai uguo muthikirie gwera ukura atiriri ngoro yaku ndukareke iname wihoke Ngai na urikane tumaundu turini turia Ngai agwikire nake Ngai nĩegũthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya nitagwo Reverend Mwangi na tukĩrĩ o kahawa west nĩkuo tukĩhunjagia na Ngai akũrathime mũno nĩndagũkaribisha kesha mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ndagũcokeria ngatho tondũ wa kiugo gĩaku twaria na ndagĩka nini Mwathani na twagwete ciugo ciaku iria cia ma nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wa matu-inĩ mũthikĩria tũraria nake rũciinĩ rwa ũmũthĩ wahoteka ngoro yake nĩtengerete kainama nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani Daudi nĩtuona etire ngoro yake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte akĩmĩaria ngoro yakwa inamĩte nĩkĩ na nĩ ndahoera mũthikĩria mũthenya wa ũmũthĩ reke grace yaku ĩrĩa yarĩ na Daudi yũke igũrũ rĩa mũthikĩria Mwathani kwahoteka rĩngĩ nĩ mũrimũ rĩngĩ ngoro yake nĩ hehereirwo nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa arĩ naguo Ngai arona ta egũthira Ngai ugĩte gũkua nĩ tũgũtũũra tuone mawĩko maku na koguo ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa mũthikĩria witũ ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno Ngai mĩhũrani ndahoya kĩrathimo kũrĩ Ciro Mwathani ndahoya kĩrathimo mũthenya ũyũ Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima na Ngai witũ tũrare hamwe na ithuĩ kinya hĩndĩ ĩngĩ Ngai ũgũtũhe mweke gwĩka ũyũ Ngai tũmanĩria haha thabarĩ-inĩ ĩno Mwathani nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku tithania hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kĩrathimo na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩtwacokia ngatho amen and amen thengiũ mũno mũtungatĩri ũkorwo na wikendi ya kĩrathimo na mweri wa gatatũ mwega thank you mũno nawe Ciro Ngai akũrathime mũno ngĩgerie Jeff na Nyoka Asanti sana. Na mũtungatĩri akĩgwetaga Jeff na Nyoka nĩ wega ngũririkanie timu ĩno ya nguvu maroka na ciringi 500 harĩ mũhotani wao wa mbere na ciringi 500 harĩ mũhotani wao wa kerĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ũhanyũke kwa Rembesha Maisha na ũhanyũke thimũ-inĩ yaku ũgũre tigiti waku reke makĩingĩra ũguo makore ũgũrĩte tigiti nĩgetha ũkĩgũra tigiti gĩthaa kĩahagaria ũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra paybill number nĩ 525241 account ni Inoro orege account number ni Inoro na uratuma oigana rimwe tu twika muhotani wito muthenya wa umuthi thinashara ya tigario ndagika 8 tu na nigukorwo agietha muhotani wakwa wa ciringi 10,000 wa kere tondu wa mbere agwitagwo Samueli na ni athire na 10,000 ciake na riu wa kere ndioi agukorwo ari no uria njoi ni ati agukorwo ari uria uragura tigiti wake na uria uragura voucher yake kugerera paybill number ya 525241 thank you muno Paris Mwitha we kuria Gatundu ni ndakuona KK wake rigiti asante sana ithia mutumia waku Ezikaran blessed MC Gashohe between good morning kuri we na ugakiuga we mitambo-ini asante sana tugikoragwo nawe guku mucii wa Royal Media Services na ugakijira atiriri gigeithie Your mom Rachel Jerry Boro kuria Samrak na mamin lo mire wajiko mwena wa Matara geitheka githaiga wa Washira we mwena wa Thome kuria Mwea Ngai akũrathime Kenya mukire thimo igire tu umuthi Inoro hello Pole sana MC Chapo geitheka rucini rwega we kuria Kirinyaga Ngai akũrathime God bless you good morning Inoro Hello
Okay. Nidona Pastor Gatifa wa Gitau, ona nidona Sister Jamuma na mudogo wetu Stephen Gaba wa Kiregero kuma Subukia Jaba wa Makutano Rushini Rwega, ona weke maniman kigaithika muno muno murata wetagwo Chaplain Maina Jage, ona kiarauga ari mitabo ine gai akurathime na gwike wega. Rushini Rwega Charles Fudi wa thimo na Lucy Kanario, ona we kuria amenya rugaithika Samuel Maina Mataiga, murata wetagwo Paul kuria we kuria mwena wa Gakira, orauga dokere na oro gaitheka kama umusanango. Good morning, we got Gatundo South. Hello. Hello. Jambo. Jambo. Nina ugito kwa maina mona mona Kenya County. Kere mara hura ba kwa hapa. Nyambeze patu mali wakangara. Nekero ingudi mutambo nekudia adiera da ikeno da baiko jogule. Thank you na Keniati dewega. Good morning Inoro. Siro. Nikwega rushine. Yebira na karu jeta kwa vita gede na gora kwa country ba fike jado. Jara ora patron ni more diwa kangara. Jaba makutana na maina maguru othe maikare ha Inoro ine mucio tuginotana. Ona weti dawega muthenya wa kirathimo. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Nikwega. Ukari na ndirangu wa farm ko kumasaga na Kirinyaga. Jara ure pato onda tare muri wa kana na Anita Thombe na maina wa magoro matibia tha noge na wiki ndathime citu. Tida wega geithania sagana. Lewi de Masharia we Kirinyaga uragikiuga ni uragitwamukira wega. Na reke tuhinge thereruka Intercessory Friday na kiugo kuma ibuku ria kiambiriria 29 muhari wa 31. Na riri Jehova akiona atirea ni muthure agikimuhe ruciaro no Rakeri ari thata. Origi 31 na riri Jehova akiona atirea ni muthure agikimuhe ruciaro no Rakeri ari thata. Thenge muno patron Dr. Muriithi wa Kangara HSC OGW gituhingira na kiugo kiu kuma ibuku ria kiambiriria 29 verse 31. Monene, good morning again. Good morning Wajiro. Nikwega gutire na uru Jeff. Nigucoka riu. Nigucoka. Nigetha riu twambiririe haha na ndagika icio ingi. Ini. Ni uhoro wa ma. Na ni wakigeithio muno. No. Ni muthuri wetagwo riri Jenga wa Kenya Power. Athirari akenaga muno nikio kiria ukoragwo nakio wira-ini waku. Na nyanjirite nginya ira ona muthi ni adirikania. Mwire ndageithika sana. Yes. Na mwire ni atuteire rimenyaga uria gwathire. Ari shabiki bitu muno aragia riu rimwe. Mwire acoke atige maundu. Mwambie hapa ndio nyumbani. Oko ni wira wa muingi ire agethaga riri ihinda. Thank you. Mwire hari muthuri ucio wetagwo Jenga wa Kenya Power. Mwalimu Jago ndimuonaga uguo. Mwalimu Jago ni wa Kagira Kandara. Niwe akoraga SG wa mashabiki. Yes. Patron wa mapatron nake ari okuo. Kigoci wa imeri. Na no araria uhotani wake wa rebesha. Andu akirijaga na yene na ni turariti horo wao ira. Turahoro. Ni gwira mundu ucio mwe. Good morning. Hello Robert. Yes. We mwaga rushine Robert. Hello. Jitagwo Jeff kuria wa Inoro twina ciro we. Wa Fausto. Wetagwo. Robert yo. Jega. Robert Jega ni turagwita ni tondu wa rembesha. Ni turona ni ukuingirite kuria tene wagura voucher. Ukihokaga ni gukwihotanira maundu. Tutikiambe tugwiki ici 10 tuone kana ni Friday yaku ni kwagira. Muno. We mwena uri kwa Kenya? We mwena uri kwa Kenya? Karagare muru. We wari muru? Very good. Geithania na kure muru muno. Ni hara Karaji. We hara Karaji. Na kudige kwe muno kwa mundu wetagwo Karuruma. Ini. Na mundu gwetwo wa Werwa Nyambura. Matikire na hau acio. Geithania na kukuhana ati akukiheo ni kingi kana ni githirathiru. Barafu Jeff guko leo nyingi. Asante tida wega brother. Sasa na nyetagu. Asante barikiwa. Thank you Robert. Geithania Karanji kwi muiritu tuthikagiriria muno witagwo Flozi wa Irimo. Ni wa mwena ucio.
Thengi muno Jeff, ukorwo na weekend njega. Na ukiambiriria mweri waku mweru rucio ri, ugakiambiriria na ki njega. Asante, tupatane Monday. Thank you. Wambiririe wega. Thank you. Asante sana muthikiriria, ngatho kunyitanira nani kiumia kiu giothe kiathereruka week. Ngeto Wanjiru wa Fausto, barikiwa sana sana sana. Friday njema. Ino neseseni ya utuginotana Inoro ene inoro Osio de ore inoro Nutuhagia toyo Isiti kudini ore akore no toe Inoro ene inoro Osio de ore inoro Nutuhagia toyo Inoro Oroshine Roshini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini ita mohoro uri mucini wa tuginotana Inoro FM itha-ini riri ria thinashara ngumenyithie mohoro na njira nguhi twambiririe kuria Nyandarua na thirikari ni teterithitie wirutiri wayo hari kugacirithia iguciririo ciothe cia ugendi thiini wa kaunti ya Nyandarua toria mugathe William Ruto akoretwo akiranira. Minister wa ugendi Rebecca Miano oigite igoti ria hindi ya gikoroni ria Kinyahwe ria rikoragwo itura-ini ria Turaga kuria mwena wa Kinangofu ni rikwagirithio. Miano aheanite ndumiriri ino agitongoria miang'o yo handi wa miti mwena ucio nyitanaire na maafitha a thirikari. Ni mwandiki witu Simon Igure uratuithiraniria uhoro uyu. Tujenge curio shops. Wizara yangu imeanza na tunaendelea kuwa na kituo kinaitwa Youth in Tourism and Conservation. Tunajua vile tutashirikiana. Akiaria hindi ya mihango ya kuhanda miti mwena wa Tulaga wodi-ini ya Gathara Kinangofu, Miano augite ni agwika uria angihota gutigirira ministry yake ni yateithiriria hari tabarira cia mai, uhandi wa miti na gukuria ruhonge rwa ugendi. Akiuga kaunti ya Nyandarua iri na utonga munene ungiguciriria agendi na gukuria utonga wa kaunti yo ona bururi. Kama hiyo nyumba bado iko hapa na site zingine hapa Nyandarua, tutengeneze, alafu mimi nirudi nitafute watalii wakuje wasikize hizi historia. Tuanze na cultural festival, tujipange, tuonyeshane historia ya Nyandarua, utamaduni wetu. Muingi ona atongoria gicigo-ini kiu ugite igoti ria gikoroni ria Kinyahwe rigithondekwo ta uria thirikari yeranire, itura riu no rikure kumana na ugendi na oroho makeranira gwikirira uhandi wa miti niguo gucokia riera ria tene ria Nyandarua. Mkumbeke kwamba kuna mambo ambayo mweza kusema kwamba itakuja kutendeka hapa, hata katika wizara ambayo ina mambo ya heritage. Umeweza kutambua hili eneo kwamba ni eneo la utalii na mtaendelea kulijenga hata maktaba ya kuleta masomo ya wakati ule wa jadi, na tunaendelea kutarajia kwamba ukitoka hapa utaendelea kufuata katika zile wizara zingine uone hao mambo yametendeka. Commissioner wa kaunti ya Nyandarua Abdirizak Jardesa augite ni mahotete kuhanda miti mingi matura-ini ona mitito-ini ya thirikari, na mihango makiria ya uhandi wa miti ni iritabanagio kaingi niguo gukinyiria muoroto wa thirikari, kuona atongoria hamwe na muingi ni uranyita mbaru mihango ya guthingicira maria maturigiceirie. Our target is to surpass hata ile 30% ya national target, na itahitaji rasilimali nyingi kutoka serikali kurekebisha yale ambayo yameharibiwa na mambo ya maji. Tuchunge mazingira yetu na tuchunge hiyo miti ya kienyeji, tukiweza tuwaletee fruit trees ndio tuweze kuzuia watu kukata miti ndio watafute pesa. Girifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritoria kwa ni Simon Gure. Ni ngatho Gure. Twerekere ukabini na memba a gikundi gia Kikonyokie kuria ithiro ria Kajiado ni matariirie mwihoko wao
makiuga ica ikuhĩ nĩ mekũgunĩka na taito cia mũgũnda matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Moses Palantai. Moigĩte gũtirĩ gĩkundi kĩngĩ kĩrĩ na maratathi ma mũgũnda ũcio wa eka 2,800 Wacuka wa Kĩarie nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ngucanio iria igomeire ũgai na wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio na nĩ aratũtarĩria. Mwena wa Kĩbiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩkuo amemba a gĩkundi gĩake Konyokia Group Ranch macemanĩtie nĩguo gũcirĩra ciĩgĩmainie na marũa ma wĩgwatĩri ma gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda kĩa eka 2,800. Hakuna title imepotea. Hakuna title limechomeka. Hakuna title limeibwa. Kila kitu iko sawa sawa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Moses Palantai nĩ ateanĩirie ndeto iria ikoretwo igĩtambio gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda gĩtirĩ na taito, akiuga nĩ ndeto cia mũhuhu, kũrĩa ongereire atĩ mararĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra o mũmemba nĩ agĩa na mũgũnda wake oro ũndũ ũmwe na taito yake. Wale ambayo wamepeleka watu wa lands kotini kwenda kusema title limepotea na wanataka title lingine itolewe, haiwezi. Tunapinga ya kwamba tumekataa. Tunataka kukatia hawa watu shamba lao na tunataka hii mambo iishie na ikome, kwa sababu sisi tumesema title liko. The truth has come out. The document is valid. The document is in the safe hand, and the document will be presented as an exhibit in the court of law to prove the adopting the domicils that the title is in existence. Nĩ ndeto itũgĩrĩtio nĩ amemba aya makiuria kũgĩa na ũigananu hoka nĩ ugai wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Maana mlisimama kwa ukweli, maana mlisumbuliwa kwa muda mrefu sana kusemekana title limechomeka, title liliibiwa, title lilienda mahali ilienda, na ndio hawa watu walienda kotini jana ili kudanganya mpaka majaji kusema title hiyo imepotea. Haijapotea, tuko nayo na imefika wakati wa kumaliza, kila mtu apate title yake. Watu wako karibu kupata matato yao. Hii title haijapotea. Wetu Moses Palantai amekuwa chairman mwaminifu miaka 25, ametubebea hii title. Vizazi zingine hazikuwa zimezaliwa na wamezaliwa sasa, na wataona hii title kwa sababu ya uaminifu wa Palantai. Viongozi wote wa trust tumewashukuru. Nyinyi tunataka usawa kutoka kwenu. Tunataka usawa ifanyike Kibiko. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ja bũrũri rĩu na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩ rũrathuthuria mũrimũ kĩriga ũrĩa ũcũngĩrĩire hathara ikuũ cia andũ matanyihĩire 52 harĩ ihinda rĩa kiumia kĩgima. Ndũmĩrĩri ya maabitha a ũrigitani ĩronania thĩna ũyũ waya gũkorwo arĩ mũrimũ wa malaria kana andũ gũkorwo mararĩte irio irarĩ ũgwati mĩĩrĩ-inĩ yao. Gũkinyagia rĩu andũ angĩ 943 nĩ magomeirwo nĩ ndwari gĩtaro-inĩ kĩa Ikweta, arĩa kũrerĩkana marĩ na mathĩna ma kũingĩhĩrwo nĩ ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ na arĩa angĩ gũkorwo magĩtahĩka na ningĩ gũkorwo magĩte ũritũ mũnene mĩĩrĩ-inĩ yao. Ũtuĩria makĩria nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũrekererio nĩ rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa DRC. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũgĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ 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 biũ. Iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ thĩ biũ. Wĩna mandathi bata thogora iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mitaratara kuhudhika. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga naumwa na tumbo.
nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Mitambo-inĩ ya Inoro FM muthenya wa Friday ya kuhinga mweri uyu wa keri tuingire mweri-inĩ wa gatatu. No muthi ni muthenya mwega kana muthi niguo muthenya wa muisho, na muthenya uyu wa muisho wa mweri uyu wa keri ni muthenya mwega tungenda gukorwo twi hamwe nawe githaini giki guo. Karibu sana tunyitanire hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 cia rucini. Karibu sana muthikiriria no haria ungikorwo uri umuthi tukorwo twi nawe kuma riu thaa ici nginya thaa 4 cia rucini. Karibu sana Nyox, good morning. Good morning Kuria. Kwerwa atia? Salama sana. Riu ithuĩ tũgũkĩrorera nĩ tondũ nĩ tũrakĩrugũrithia kĩama gĩa Papo mũthenya wa ira. Yes. Na tũrakĩona gwagĩtuĩka nĩ mekeranĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra atĩ mwaka wa 2027 Ruto will not be the president. Na maragĩkĩra ciugo nditũ marerana ithuĩ nĩ tũgũtwara kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo wa Marwa rĩ, Kalonzo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, nĩ mekũhota gũtwarana hamwe nginya mwaka wa 2027 kana gũgũkorwo gũcenjetie kĩũteti? Nĩ kĩũria kĩega twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria, na nĩ maraugire wega atĩ thirikari ĩno ĩkoretwo wĩra wayo mũnene ũrĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri.